no mari ndugu nginya muthi uyu na no maragia cousins, that is they are still cousins na magicia cucu umwe kiogo na njira nguhiri ni maragia riu twana turia twikuria gicagiri kuu twa mwale wa nyinari tukera tutu atiri haya ona anchano nu anyure ni arathi kuririo na kurahe no mbeca kaburi karahe marahe wandu njohi manywe makaharaganie na macimburie na turamakire muno ki riu twana tu ni kurira twarira tutu twakwa twatwira mwana wanyu ni arekirwo na nona ndiatindanire ngireka mwako muthiri gigundu cio no ambia kuna hat no ambia kururuke karonda karia gekwo guo niki kana innocent mekagwo niki ngithi ura mundu andikaga ri kwali 12 years since she left ngiandika atiriri oni ura mundu yaga thimu it's now 12 years since you left na ona akorwo kaburi gaku ni kamomorirwo ni andu hihi ngoro ciao ciganire thiini wa ngoro citu uri okuo thiini nitukuririkanaga ona akorwo tionaga kaburi na andu acio mekire uguo nitumoheire no ino our might nitukuririkanaga Ann Sharon thina mbere kuhuruka uhoro hau niho itheo cieguka akoyeyo akauga gira mahindi macio makutire gokina ona mwana ucio ndari wakwa ukothi kuri maria matigaru gatware kuri awe ona ntwabatara kuri mamugunda ngaki social media demonire niru ni kuitura mundu gwaka ni ndandika tu ona ko ni kaiguru ni mbirira ni aharaganio na merda kuri mari riu ni ndendaga riu nyandike jigwe tadakera I was like body agwirire yakana kana kari na kiria gakwite uguo ri kaundu kau kanyita ngiyo no nyandikire jigwe riu nitakaigua I was innocent kurugiandika still in our heart nitukuririkana nake akiandika hau riu hau neho angorire riu andika uguo riu agicokia kironda kiria kia 19 ugu riu hau neho ngurukira ngiriragira hau ngiandikaga ndutigaga ohanaga rute wako kahaki no ore ithu tuyaga social detonda ithu tukioerera iguri kiundu riu gacoka kiria giakana ore twari Kenyatta riu ngiambia kuririkana ngiambia kumwandikira hau nduririkana ka Kenyatta riu Brini ne yajoki Brini ne njuru muno tondu riu yajokirie hindi yo yakana kare cooperation ita ria mbere ria keri kiongo ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni thina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni jitongo gwa Karanja MC Mumbui wa baria marigunga gucokeria ngatho cia mwanya muno twi thiini wa season ya Christmas turakwira Merry Christmas and a Happy New Year ni mweko wakwa ni ati mwaka waku ni ukoretwo wi mwega na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni turacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ningi twina gucokeria ngatho ni tondu kuma hinde twambiririe mwaka uyu wa 2024 ni mutuhete 100k subscribers ni twamacokeria ngatho cia mwanya muno twatiga subscribers ngirinya nigetha tukorwo twikinya subscribers 300 ucio ni undu wa gugocera Ngai na tukamacokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo wanyu ria muthite na mbokoro mugituonia ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa baria mariguranya mukrimwe kwa kumagia Phone Press Kenya Phone Press Kenya marakwa ni hinde ria kuria gucenjia thimu yaku ndi tondu mundu wothe ni abati gucenjia thimu yake especially kaidi ga Christmas mundu wothe renda kugura thimu aikoni kwenda kugura thimu legit woka gwa Phone Press maundu maku mothe ni matuikite sorted turakwira atiriri season ino ya Christmas Phone Press magwithiti mathimu mathogora mothe mathimu nigetha gutigirira ati we ugiuka thiguku ugithie gicagi ugithi kundu kira kungi guothe ni ukorwo wina thimu irahota ukorwo kihura mbica wega na movement ciothe cia gicagi nigetha ukorwo gikenera Christmas yaku na njira njega no ugure thimu no ugure tablet no ugure speaker cia bluetooth no ugure ufa no ugure ginya nyamu itagwo soundbar ciothe ni tukorwo twiko ni thakaida gatari kunene na ru advantage wako wa Phone Press wagura thimu iguru wa ciringi ngiri 30 ukaheo earbud ni gaka ino ni kanyamu ga gwikira guku matu witagwo earphones cia matu ukaheo gaka nigetha maundu maku makorwo memega number 2 wagura biro ukaheo screen protector nigetha maundu maku mothe magakorwo memega wako wa Phone Press ni joni guthi namba kugigutaria maundu ngurani megie Phone Press na twakunyita ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi na ni wega ngurikanie ni ati mwana waku ndarabatara guthaka na thimu yaku arabatara guthaka na tablet ithondeketwo nigetha gutigira mwana waku athaka na tablet ino maundu maku mothe ni matuikite sorted ni njui ni gukwira maundu mangi thwakaida atari kunene ngehingure ngengere ugu nigetha twambirie tabarira karibu sana thank you so much mugeni wakwa hwaini wa muthe tagwo Regina Muthoga na Regina ni ritwa inene ni inene uri wetagwo wa Muthoga
Njĩtagwo Regina wa Macharia. Nĩ kwanyitanire. Rĩu wacenjirie rĩ? Na Macharia nĩ baba. Ũrũcarĩte kairĩtu gaka gake. No rĩtwa rĩa ũcani njĩtagwo Regina wa Agatiwe. Mwini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Yeah. Merry Christmas. Merry Christmas tu. Mwathani wakũmenyereire. Na akakorogora yakwa nĩ amĩhororetie. No ũhonokete? Na ndirĩ ndathangania kana ngacoka na thutha. Niĩ rĩmwe ũhorokio wakwa nĩ ũthiĩ ũgatindirũka ngagwa no ngĩcokaga ngacoka. Nĩ njũĩ nĩ ũhoyagĩra mũno. Kwĩragwo thia gũtirĩ mũndũ mwega no ũrĩa mwega hana cong'e. Gũtirĩ mũndũ mwega. Andũ ũcio tũtũragio nĩ kũhera na tha cia Ngai. Ona he andũ mandĩko maigĩte atĩrĩrĩ atĩ tũngiuga tũtirie he tũngĩtua Ngai wa maheni. Nĩ kwĩhenia ona wonekire mehia. Ona he handũ handĩkĩtwo atĩ ndonekire mehia-inĩ. Wonekire mehia-inĩ. Atĩa ta tũtare. Wathire atĩa? Ũrĩa gwathire nĩ atĩ wonekire mehia-inĩ. Tondũ Paulo auga atĩrĩrĩ mũngĩkĩhota gũikara ta niĩ ikara ita mabatha. Korwo nĩ mũgũkĩhĩa hĩa hikanagiai. Koguo nĩ wakĩona nĩ kũrĩ maremirwo nĩ gũikara ũguo magĩkĩrwo mahikanagie. Nawe rĩu karanja ũkĩoneka. Meikeno-inĩ ciao. Tugeithie tũrĩgetha twambĩrĩrie tafara ya mũthenya ũmũthĩ. Hey, we smart na combination yaku ĩkĩrĩ njega mũno. Thank you so much. Ngai kũheri. Ona tũrwara twaku kĩakĩte rangi wega. Nĩ hothe. Tokũrĩa ndĩrona. Karanja nĩ ndakena mũno. Na nĩ ndakena mũno nĩ kũnyitwo ũgeni nĩ mũndũ ũgwĩtwo John wa Fun Press. Gũkũ mwena wa Nairobi. Njĩtagwo Regina wa Agatiwe. Tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩa mũĩ kũmenya waigua Regina wa Agatiwe ũkamenya nĩ mboro wa Agatiwe. No Ngai mũtheri na ingĩ nyingĩ kwa ũndũ ũcio njĩtagwo Regina wa Agatiwe ngwĩraga nĩ ũkũrathimwo makĩendaga na matakwenda rĩu nginya monanie kana nowe nĩguo. Thank you. Wambere nĩ ngenagio nĩwe nĩ tondũ rĩrĩ I love your energy. Thank you. Energy aikoro energy ĩyo nĩyo ũhũthagĩra gwĩka maũndũ mothe. You are blessed. Koratheka ũrĩa ciarĩ atĩ you know andũ arĩa mataranaga matinagia keki to nĩ thiaga magongona-inĩ rĩ na nĩ njĩona nĩ ũtinagia keki rĩ kwĩragwo atĩ kiugo mũtumia rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka maũndũ igana kwa igana angĩenda rĩtwa mũtumia na ũkerwo atĩrĩrĩ o ũguo angĩhota gwĩka maũndũ igana kwa igana opposite yaguo it is true. So you have a lot of energy na nĩtũkenagio mũno nĩwe nĩ tondũ wa energy yaku. Rĩu rĩ gũkũ wa Fun Press rĩ John wa Fun Press nĩ ũkĩũĩ nĩ mũndũ ũkĩendagia thimũ na nĩ mũrata wa aini mũno na nĩ njũĩ nĩ mũrata waku. Kĩndũ kĩa mbere John wa Fun Press endagia gũkũ nĩ thimũ ciothe legit. Mũndũ ũngĩenda thimũ legit angĩũka gũkũ gwa Fun Press tafadhali nĩ ũkorwo akĩgũra thimũ legit. Nĩ twendagia thimũ ciothe cia mĩhĩrĩga oro yothe. Thimũ ũngĩenda Samsung ta rĩu thimũ yaku nĩ kĩ nĩ mũthemba ũrĩkũ? Rĩu latest ino nĩ ta ko nĩ ngaru ya junior wĩna angĩmĩhingũrĩte maita matatũ angĩronania haha ũguo akĩhingũra nĩ hingũkaga angĩrahingũka ũguo no John ũrakwendeirie nĩroneka nawe ndũrĩ mũndũ mũhũthũ nĩ ũkĩũĩ rĩu wĩra witũ nĩ gũgĩthiĩ social media ũgathiĩ ũgakĩoya TikTok njega no nginya ũkorwo na thimũ njega na wĩra ũyũ tũkĩrutaga mũno na thimũ wabici itũ nene wa Sani nĩ thimũ ĩno ona wekĩra rwĩmbo na matukũ-inĩ ma ti mahinda marendagia CD rĩu ũrekĩra thimũ ciaku thĩinĩ wa YouTube na nyĩmbo ciaku ciothe nĩ ũkwenda kũhũra mbica ũgaikia ũguo although kwĩna andũ marahũra mbica magaikia mbica itarĩ njega na nĩ ũru nĩ mabatiĩ gũka kwa mũndũ gwĩtwo John na wakerĩ please to nginya ũkorwo na mbeca ciothe tondũ ũcio no ũke na thimũ ĩrauma gwetano na kahora kwa ũndũ ũcio ũhoro ũcio nĩ ũtũkenagia na tũkamenya nĩ wega John arĩ ho akorwo nĩ wenda kũruta kĩndũ kĩega tuoyage mbica ũguo ũgatũikĩra na nĩ wega na tũtirakwĩra kwĩna mbica ũtangĩkĩra nenda-inĩ tondũ kwĩna mbica kwĩna andũ marahũra mbica magaikia nenda-inĩ itarĩ njega ta makanie ũndũ wa kerĩ rĩ kana kĩndũ gĩtagwo Facebook nĩ ĩrarĩha you're right yes it is paying TikTok nĩ ĩrarĩha YouTube nĩ ĩrarĩha kĩrĩa gĩgũtũma njĩtĩkĩre kũrora kĩndũ gĩaku thĩinĩ wa social media ĩrĩa TikTok either Facebook kana YouTube nĩ quality ya mbica kana video ĩrĩa gũkorwo wĩkĩrĩte so nĩ kũrabatarania mũcani wothe kana artist wothe kana ũrĩa wĩkaga geria kuoya thimũ njega ĩkũhota nayo gũgũthũkũmĩra you're right ciringi ĩragwo gĩkwĩugaga ĩmũrĩkagwo na ĩngĩ ĩtĩkĩra kũmũrĩka ciringi yaku na gũka gũkũ kwa Fun Press na nĩgetha wĩgĩre thimũ na to nginya ũkorwo na mbeca ihinda nĩ atwaugire atĩ gũtirĩ hĩndĩ ya gũthambĩra heho iria wĩnacio nĩcio njũria ona kwĩraga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩndũ
lipa mdogo mdogo no ukete oethi muteno ya Regina urihage orokahora number 2 guku kwina handu ha mwana athakage na thimu yaku ri ni werega kuona hena kana kerega kwira baba wao mbere yageni atiriri riu ningi ri hena kana kerega kwira baba wao atiriri si tunamwomba Mungu akubariki baba ili hao wasichana waonekanga kwa simu yako wakiwa hawana nguo wapate nguo. Oh my. Riu handu ha mwana waku ne maundu na iyundu riu twina tablet ci haha taru ciana ci thiini wa Christmas riu no magurire tablet no mwana agathakaga nayo hindi ya no handu ha ukamunengera thimu yaku ri no riu thiku icio muna ingirio thiini wa group ugekora maundu wikiri maundu mucikirio kuna nduramenya wae gwikorona niwe handu ha mwana waku thake na thimu teyo ri munengere uguo season ni twina ya Christmas andu mena kuhuruka kuingi muno phone placement indo cia gaming tona ciana hena indo marathaka mifira na kina kiuguo woka ukagora indo cia gaming guku phone placement nigetha mwana waku agakorwo esaba andu ramweka content creation tawe bikaga uguo ri gaka wigagirira thimu yaku haha ogo ni taringi urenda gutunia ringi ukiruga sabaci gathiurukaga nawe uri ureka ukaiga thimu yaku igathiuruka nawe kau niko gakorwo ke hau uguo kau ndingitiga number 2 ri andu ni tuguthie gicagi tondu tuguthie gicagi ringi no ri muno ringi gicagi gutire maufa gutire ma sound bar no kwe speakers ya bluetooth taru andu ukimenya ni ukurathimo ri ugekira rwimbo YouTube-ini yaku uga connect na speaker iria andu marathi kuria gicagi especially thiini wa Christmas no take advantage ya gukagwa phone Praise Kenya nigetha ukorwo ugika maundu macio mothe wagura kindu kina 30,000 guthie na iguru ukaheo ino etagwo earpiece na tumitaga ringi no mite ya bluetooth no mite ke ugo ciothe sound ciothe ni ukuheo wagura thi wa 30,000 ukaheo protect no maundu mothe ni matuikite magucotwo kuma gwa phone Praise Kenya karibu sana na no mahure thimu katukira 0721 510 0721 ningi hinde ya Christmas phone Praise mararingiriria andu othe aruti othe a wira aku itikira kumatuga hindi ya Christmas andu othe murutaga wira nao aria mukoretwo mwinao ukorwo gituga andu aria matehotete kaidini gaka ga Christmas na tokinyo iko na mbeca na tokinyo ukorwo ina mbeca ciothe riu ri Regina ri kwanyu niku ni ndaciarirwo Thaya uthaya kundu gwitagwo Mahiga kuria kwa Rigiji kana Munyange kwa Rigiji ne Mathira othugukire okumwe tondu no Nyeri ni ni kwa Kibaki kwa our former president kuria gwitagwo Munyange kana Mahiga no ndigatakati-ini aciari akwa makigura migunda kuria gwitagwo Gatarakwa mwena wa Kieni koguo riu ndarererwo Uthaya ndathire na bena kurerwo kundu gwitagwo Gatarakwa kuria gwitagwo Karimenu riu njuri atiriri kwanyu muciaritwo murigana turi andu kenda wi wa kaigana ndi wa gatandatu mutumia ucio Ngai amurathime muno na roturio muno ni Ngai turio muno ni Ngai ciana kenda wewe na cigana ni ndina twana tutatu watigia cigana nigetha ukinyie kenda ni ndikitie for information ni ubatie wongerera ona ri kinyie nuthu ona ri ukinyie ithano riu tu ndegwa ni twega mwathani arathimira matari ni areke ndereo tu ngiriki riu ni uguthoma ni guthoma no ti guthoma kuria biu no ndagithomire uguthinya class K tondu ni ri ndari kana ka mutungatiri my dad was a latest deacon na njari ari kigongona-ini njugaga kaingi na kera wacokire kunjerithia twana kana uria ndahikeire ari o mutungatiri abotige guthi kucio mwari mutungatiri ke twambirire riri haya no waciariwe wa kaigana kwanyu wi wa gatandatu baba mutungatiri baba wanyu mutungatiri wewe mwana wa kigongona haya uguthie cukuru ku ndari cukuru kundu gwetagwo Karimeno ndarikiria kundu gwetagwo Muhoni bohorere uthi ginya class 8 nguthi ginya class 6 riu kuria Muhoni nguthi 7 na 8 na uracenjio thukuru nikika wari mundu muremi ndiari muremi ni haria riu kwagire cukuru ndiwe riu hindi ya tene gwe kuria kuonekaga cukuru ni rambatira ina gikiro kingi kana ni kwagia na upgrading ya riri riu gutira auto maintenance ici riu kurarutwo kina yani ona cukuru ya hito kuona na muciari ni arenda uthie thukuru kegega ithukiona riu thaici mundu ethaga mwana o haria gutwara hegega riu baba gituthamiria kuu nigetha tukorwo na max njega tukiri you are very right na ni twari muno na gukena twaigwa tuthie kuu tondu kuria twari na thina muno tondu niko twarereirwo kuma kiambiriria ri ni twekiraga nguo iraka muno mwana wa mutungatiri no ikwaje ithu twi ciana cia tungatiri nicio ciana iria ndurika muno thiini wa thi tareke kuhio tuhoro motoi ithi korwo twatungataga Ngai wa baba hindi o baba tutungata no tumumene muno korwo ithi twatungataga korwo thaici ithi twiciragia ati Ngai wa baba ni ucio wa guturera hindi yo uthingu ni tungiamenire no thini ni tungiamenire witikio ucio muno
tiga nä kå menya ithuä rä u kä gongona tondå må tungatä ri wa tene ndirikanaga ithuä twarä a gä theri kä a hatha ithuä gwitå nä gwakoragwo kå ndå gwakoragwo na hatha 24/7 na ndubi hatha nä kahå rå ra tekahura kana hatholo cinaga mundu etagwo thabai utuagwo kundu guothe na niguo ni ciana kenda koguo o muthenya ni mikebeta tu ya githeri kirurio tware uguo na hindi okanithi ndikiri nene kurera kanitha rathio akahunjia koya kamwithikiri akanywera kiratu geke gikaraga uguo akathi kamwithikiri agathi kilomita hakuhi ndie cigana atia kundu gwitagwo kiambogo agacoka kero ni ukariho wega iguru wega wa ngai uroguturia ndungata ya ngai ndari mai ndari kina ni kamwithikiri nyonyera riu agoka mucia thithinite ona njugwa baba ni gwarutire murimu wa ngoro tondu acokire ukwa ni murimu wa ngoro oi tondu utuikaga agire pressure tene na ndamenyaga riu irokire kumutumbura ithia ngoro agiuka riu o riu twambia guikara wega hau niho mutheri riu warikia ndikurikia class 8 ni hau ndakwira ngurikirie na thina ucio wa muthee koguo ni ngurikia no na ni ndarikia ni niguo ndioka na kamutungatiri haha ndio sawa tondu ndiraina ngacinda na ngathima cinda no kana kamutungatiri ukiri na ka influence ni oneka haria mbere riu uri okuhenie na no wega ti kuhenio ni ndagi ukuheni ni guthi secondary ni nguthi na nguthi kiria tamu ya mbere ya keri ngithie ri ni nguiywo no ni uria wa ni ucio hindi bohorere ke gutwarithia ka ndigo gutwarithia ni ihenya muno we class 8 ri ni mwendanite na mundu acha okay ni tu 8 githi ndio kana ndiraina ka mutungatiri ndirathi na gakinyona na wewe no kire mweru na we kairi tu gakiendwo no sawa no sawa na hindi no ta hino twahoya ngai na aria mena twana manjigwe na tucucu ture muhoere tucucu kaire tukendo ni mwanake ugakena ona korwo kari class 8 weigwe ni gacogothwo ukaigwa mwana wa na baturu menyora ithuĩ gĩcagi na ndando ya matuire gĩatũreirwo gĩcagi-rĩ mũritu na nĩakenaga mũno na kwĩra nĩ aruta kĩrĩa nyonyo na nĩero wĩ mũthaka nĩ kahĩ nĩ mũthaka ona nĩtwethaga andũ nĩmethaga njũrũri tũirĩtu tũgathiĩ ũigwe nĩ ũracogothwo ti atĩ nĩ waganu wĩho no nĩ kuona kana no kũigua wega gatigatuĩka kares na mwanake ũyũ ndagatuĩka kĩna ndiũka nĩ wanyita kĩoguo kũiguithania kũu gwa kairĩtu mwana wa kahĩ na wa kairĩtu rĩ kairĩtu nĩ gakũra koĩ mwana wa kahĩ nĩko njagĩrĩire gũgakaria nake nake mwanake akamenya njagĩrĩire gũkaria na mwana wa kairĩtu na kũu koguo niĩ ndakĩenda gũkumwo class 8 ũcio rĩu class 8 no niĩ ndiamenyaga nĩ wendo ũcio ndauga no gũkĩenda tondũ kĩrĩ kĩirĩtu kĩarĩ kĩmaite we kĩega nĩ waingĩra form 1 na nĩ ndaingĩra na thukuru ũrĩkũ ũrĩ o kũu ndio kũu na ndaingĩra rĩ riu ni hamata ni ndatuika ndiracindana muno riu ndikaire tuka karathi nginya zone tugo twacitaga hindi yo gucindana macindano ma wini ni horu uyu akunyonera na ni ndatuo mutongoria nake mamu wa ucio wari hori nake ni atuika uyu wakuona ri ni muhonoku nake yena ni arahunjia okay na wewe muhonoku ndio muhonoku na ndikana ka mutungateni koguo hau ndikuga hindi ndeto ya mbiriria hau ndikiuga nikiri hau ndikiuga ni kuiywa riu ni mukwambia kwendana ti kwendana kia biũ no kugeithana ngĩoguo hana atia na nĩ twagĩthiĩ ũguo wega twĩka ni uretwo gwitũ mũciĩ nĩ ndoka mamu gwa ikaikare irio nĩ ikũhĩa ikũhĩa igũkũhĩa o thaa 11 nĩ ciaikara nĩ thaa 1 ndũngĩthiĩ kwanyu kũrĩ na njogu tondũ kuma rĩu kwa gũthiĩ gwitũ kwarĩ mathaa merĩ walking na nĩ ũtukũ nĩ ngũthiĩ kũrĩ kũndũ njũĩ kuma muthenya ucio riu ihio ciahia thaa 2 tugakuinuke na mami kiroko tuge ni gucererwo wacererwo ngake ukurara ku hindi iyo ukurara kwa mamu oka na kwa mwanake uyu te kwa mami wao gwika atia good indi gukembatio tondu kwari gutiganu he handu cere basi yatengera hau uguo reke ngumutwarithie riu ni nie host Regina umuthe ni ndira ku host mwanake uyu ri ni mwendana nake ri ni mwagia ndugu na ni mwambia guceranira niguo mwambia tutaceranira nie nakire nyina wanjira ndetwo ni nyina kwa akwira ni wetwo ni mami nawe wagithio tondu nie ndi mutongoria ona korwo ni we ni twathi kwaria ndeto cia riri cia kanitha na conference ya no we na kauge na hau nyaramenya we guikara o uguo ngwire ni mami ukuigite tini riu nginya mwisho-ini riu riria wathire kwao ri agutwarire nyumba kwa mamu wao kana agutwarire gwake akomba tukurira nja tondu ndikuingira nyumba kwa mamu wao tukurira nja tondu twari na kairitu kangi okay twarira nja ri riu ithu tukiuma tutwaro ati ni kuinukio inukirio ri twakinya kwao ri akijira ni gwatuika kuri na handu hathuka mayanga na handari munene wa maireke ngathondeke ngukore athire mathaa mana agigutiga kuria mucii riu ni ndiga gwake agicoka ni uingirire gwake hindi iyo ni akire kundi anjira aume ahinge mayanga ha mwina mwiritu uyu ungi mwiritu onake ndinamenya kuri athire ndi kwari gucore okay ugitigwo nyumba gwake riu ndi nyumba gwake wi muhonoku nake ni muhonoku na ndimona muthinjiri na wi mwana wa muthinjiri
Sio ndio matangiaka na giko. Na ndio miaka 15 na. Miaka 15. I was 15 years. Na ndiakire na tondu nie ndikioyo ndungeciria ona ndikona ni obendi ngeciria maundu ma riu ni kihiko yakwa kiambiria hau riu njuri atiriri ni agucoka thaa inya ka thaa ithatu thaa inya cio tuku we ndurenda kuinuka ndiraga kuinuka no kuria ndirarira na ngumaga thiku na kwina nduma kwi njogu akinjira tondu atigire nja wikari uguo ni akwenderia guoya ta nyoka riu ri ukumweterera nguthiko ukimweterera gwake no nginya ndimweterere gwake tondu riu no igwa thie guthondeka mai na kwi njogu gwitu ndungithie no nginya ni mathaa meri kana riu uragithie nako kana matatu riu ni ndimweterere riu ni thenya cio tuku mwathiko hatiri riu ni ugikoma riu ugukoma ni tugakuinukia rucio ki uguo no urakwira uguo niwe nyebe riu okay riu ni ndahika uguo horera riu ri muthenya turari uhoro wa muthenya ucio wahika ri ni ukugirira irio kwa nyina ni tukurite twakiria we tukiuma na haria twakiria haya akwira ni gukoma akwira riu ndukuinuka ni mugukoma ndo riri ndagithiko ni kurainuka githi ndakinjira riu koma we ni gukoma horere riu cuntu gakuinukia na ni mukuria keki hwaini ucio anga ntukuria ngatutikuria ona itu ngai tha itu ni hako gikona uthingu othe aturite arugamite naguo ni ndahikiire hau mundu gutoka ranja wina miaka 15 na ndiriraga ndungirira tondu riu ngiri na twana tu riu na mundu ule no muhonoku ro nake ti kuhonoka ni kuhunjia okay ni hari ngurani ya kuhunjia na kuhonoka na nino ego na ndimona mutungati you right mutingiaka na giko muri andu atheru riu ni twagikara uguo na riu ni kiroko ni gwakia na riu ni nda gwakia ndimutimia gwakia wi mutumia tondu igongona rikiriri kirutwo gwacira ire kienjerwo ritwa ria kungaire rwa mbarario riu ni ndahika na njira nguhi no hika tondu gutiri undu ungi riu ni ndagia ihu na riu the first time riu koguo ni muikare ku we wakiri very fertile riu we na ihenya muno tondu umenya atiriri riu ni ndi mama wa muri uri hindi yo wariri ndioro nawe onawe no wendaga tondu riri no riu ugikihika riu ni ndahika hau mundu gwitwo muroithe witu na kuma hau gutiri undu ungi ni gwitikira gukuhikia ti gwitikira ni ni kurira ndirarira nyinuke we ndangitikira kuguo ni atwite ni ndika riu the following day ri ndareheirwo the following day agiukira tene ta 11 ndi toro kana 10 agithie mama muthuri ucio okire utuko uyu ungi thaa 3 ndatinda nyumba hingiritwo na nja ku kwari na kioro nyumba no igwa ni ndakoma njeteire ujukire kiroko ndwarwo niguona mami wa oka dirisha cia gicagini ni cia na kameshu wega koragwo ho uguo no ni cia turitwo uguo koguo akindehera caina mbirika ni ndirikanaga mamu wao ni amenyaga wiku ni amenya okay na ngireherwo gakombe na ngireherwo nguo cia sister yake njenjie na ngireherwo tari koguo ni ndecirie ni hari na kamubango riu guikara oku akije riu ngani athire ku ngimurani no ndiramenya na rikura ndirarira akija gitige kumakai angathire he ni eguka itigeterere okire thaa 3 cio tuku yungi riu ndathiko guti kundu agithie riu ni ndahikire uguo thiko ya mbere na wiki ugikwa ni wahika ndahikire uguo riu ngiuka gwethwo ri riu ni nyambirie mo riu juria atiriri waikara thiko cigana ona ri aciari ni meguthie gukiuga mburi yanyu mutikamethe ti aciari ni nguka gwethwo fito ni kwamenyeka niwe ndwathire nake na gutiari thimu hindi iyo kiogo riu ni nguka gwethwo na my sister na my brother ni meuka na mangore riu makorie ndi mugunda ngirima ngirimira ngwaci we ni witikirire riu ugika atia na ndungigicoka kuri uguo riu ri ndicoka na ugika ihu thiko cigana riu ni thiko 3 mundu ukirarerwo thiko 3 ri heke na thiko yake ni ndambie morning sickness ko ndathomete horo wa morning sickness mundu agia ndari uri ekaga ni atahikaga ekaga uguo riu tundu tu ndathomete ko ndamenya already wina rio inyamuri mwiri riu kuma hau ri moka ngirigwa ati ni ndathiko uyu ni ajira nini harigi kuhikia na nimeguthi na thuri na ki makahure report riu ni ndatwara ihuko kwa mutungatiri baba ni mutungatiri atidiko ndio ndikanaga ahuje kundu gutogwo muthwa-ini riu ni inukaga mena mam na nini ndatigeirwo tuitu tu riu thwa kwa tondu tukoragwo muci riu ni ndari nao na nini ndathi na ndina ihu riu urokiokere baba go na ni mutungatiri ati wina ihu na niwe utwito ciari kana niwe utwito etagwo atia munene wa youth thiini wa kiria kigipa niwe charity wa youth wa coordinator wa youth role model we role model riu ucoke thina ihu ati na ihu na cukuru riu ndahikire uguo
ugigitikira kuhika riu na muturire riu wahika ri riu raciari magitikira ni wahika tio magwetikane ni ngumera tondu ni mekuga nginya ni mekwenda cira kingi mera riu ni mwenda cira ri ona ni mugukora ku ni nguika kia hinya tondu mamu ni kuhana ni ndi na ihuna tondu ni ki na ni ndira ngi already hinde yo ri we ona ndukiambirie kuria ngwase ndukigure ni njega ungigitigithio ngwase ate nawe nduraria kana riu ona gutigithio ngori ongerera gai tukore okiriraga na no njega wakiuga riu ngai no wega tondu ndikire undu ungi ngigika boy ko igira idio ria na nyua bakire titigaga muri tuitwa kihika aiko goni riu gigitikira riu mugiethe indo riu gihitikira riu ni magena kia gathi kurimia uguo tondu tiakire na indo koguo ni kwambia gucietha ni ndambia hustle ndambia maisha hau up to date riu juri atirire ni ngai ne guteithia nginya ugikue ihu wega ukahora ihu ne gukua na guheo ritari rikinyu tondu riu ndaturaga na theci mugunda 24/7 we agathi kurimia na keja cioro nigetha tuone irio na ndigatigo mugunda ngirima nigetha kimera enjaga cioro ni araga tutaki no ndungi na wira ria kibarua kira giku ni kwenja cioro na guthi kurimia kwene na ningatigwo mugunda ni ni ndethera family yu ya nyina na ithu ni thitwenja ngwaci nigetha iria ikurio riu ndaturaga na theci wararago kiria ngwaci ugacoka kwenja ingi muthenya ndaturaga na ngwaci ni nginya muthenya ngwaci ni ndacirira hakuhe miaka ena ngwaci ngara nyitwa ndirakuria wararago kirio ngwaci awe jori orauga wacoka ugatinda ukienja ngwaci we ni wabati ukorwo with the more family head riu ni gukinya handu ni tondu wa kuruta wira muingi muno ri ugieka na gatari gakinyu nguheo kana gatigitie mweri umwe those are 36 weeks 8 months kai na 8 months ka first born kauga ko na gatwarirwo nasari muthenya umwe riu ngithi nako ge kanida twandika huhagiriria no ngai nyagiteithia gagikura wow ngai ni mwihokeku riu gugituika ni ndirari na he wira ndiauta muritu koguo ni ta kuma kaumaga ni wira tondu wa mbere menye ndio kaitu kanini gakua ihu miaka ti mikinyu miaka ni 15 mwana ni ukuhinguka wagire no mo ndaingira kihiko-ini na ni hirio muthenya kurima muthenya jimbo kurima ti kurima muthenya okay no nginya wethe ngwaci theci no nginya wethe ngwaci gutirio ingi cia ngwaci cia rungu wa birio ni waraguo bwendi ona boy kwigire bwendi kagwaci gatungure kwenjera twana theci o muthenya nya riu ngi kayuka gatari gakinyu no sawa ndakiheirwo o wega na kuma hau ndaminaga o mwaka kana tule twatigana mundu twatiganire miaka iri riu kugu ndahirwo twana tuothe tutatu tumanite thutha riu we hindi ni wacokire ni gucoka honoke ringi ndakihonoka ringi ni muthuri ndagia gutiari na wihia wakigia wihia uriku na riu tondu riri akire kuhika ndahika atakire itanagitharia ndeka ati ndio kihiko-ini atakire guka ngathie ndakihika mutiekire gutiari handu tutiagicoka riu gukeruhia hiki mukweruhia ri tukweruhia kana kau kena miaka kindu 3 nigetha riu ahumbo nguo kana ka mbere hindi no ri egucoka tuike mutungatiri ni agutuika baba no igwa ni mutungatiri hindi iyo na riu na baba aratungata o kou ithi ndakipushikia makere gigikunure murio murio na murio ri ndagutie mahitia mando kuhikania na ni ahikia mwari na ni agituma na thuri ni gwatuka ndakihika na ni twambie gukigetwana riu gukiri undu ungi ni mugwika uhiki ni tugwika nigethe tikiri kuhunjia tondu ndungiingirire ngani nda gutuika mutungatiri no muthi kiungano kia idi ndungiingira utari mwamu utari na utahikanitie ati utuike ni wambia guheo ngathi cia mugika uhiki riu tugika uhiki ni gigucaya ni gikurekwo hindi wina kana kamwe ndina kana kamwe hindi iyo riu kuma hau no ndagire ga keri uguo na maica magithi na mbere tugikiruhio hindi ni wambitie kuina aca kuina riu thutha na gikihumbo nguo riu no gituika mama kanisa gituika cia cirinda we ni gutuika mama kanisa of course yes mwana ni agocu
we anga Ngai ni agutengeragia syllabus yaku ni hinya wike na ihenya uheo mwana ona ihenya riu ningi gutuka mutungati no tuke ba makanisa na ihenya Ngai waku no ndimwende ka undu fulani riu kuma ure riu ningituika uguo nginya miaka 16 hela twagicokire gutikwe miaka 16 Ngai ni akurathimite na hindu no atuka ba makanisa fio na mutimia wa bishofu ni acokire gutuka bishofu ndiju hagutungata mutungati ndungatite hau ndiri na kiri na kio iguaga ni ngoragwo na kire thiini wakwa no tungata ndijugwo kiaririria kigongona muno ni njari tukigongona ni menyete dadi tukimuhurira nginya nguo ria mami ringi ni murwaru tondu ciana cia tungati ni ciagire kuria mutungatiri nguo cia iritu itakiri nene fiu na kuma ho ngiambe gutungata uyu ungi nginya ne gucoka tuike bishop muri onake mutumia wa bishop ni mundu munene muthegi ucio ni wawonaga wigirirwo gwaku ni gukigurũka ni niguo mukimuheana Juri atiriri ithuĩ tukorwo na guku njari na we no tuteirire ri ithuĩ ni tuhete atungatiri gitio muno murungi mahe kungira we have a lot of respect the man of God kana woman of God no riu ri we kigongona giki kirara roriri waku ndukire mutumia murathime muno ni Ngai ni nikionaga ndithiru na Ngai urarathimwo na moko ndikona ithiru ria kigongona urarathimwo na moko ugaitirio maguta mothe ma mithembo wewe mundu murathime kabire koni ni kuona how blessed you are tondu undu mwe njui original waku ri I might not know maundu maingi muno makuigi no ni njigua gokiaririria kigongona kana ni ndungijere kigongona ona mundu agikorwa hana ki ni ndungiruta gutetera muthinjiri reke makorani na Ngai mandiko mugaga atiriri thiini wa Biblia theru mutumia aku agikuhitiria mutumia aku angihitirio ni mundu no urwe nake no cio urahitiria mukaguo for example mundu rume okehambia guthaka na mutumia wako kana muhure ona tondu tutoi wi bara na wi mukuhi ungimuhura kaba muharaga wikite minyonyo ona kaba hure ngimuhura ngigeria kumu protect gwita kutuika kanitha ni muhiki wa Kristo kogo mundu wa guthaka na kanitha ni tathakite na muhiki waku wa muhiki waku agithakwa na ketha ici ni uri ongika nginya ni tuiguire kiroko sorry to say na tuiguire kuri mundu uragire mutimia wake noraga ciana ni tondu wa kuigwa ithe angendo naki tondu ndinagwa ndekire wega no ni kuigwa muhiki wake ni athako nake kioguo uguo nogo Kristo aigua kanitha wake mutheru githakwo naguo tondu gwaga kanitha ni muhiki wa Kristo koguo ni ndite riri okay na ngekora kanitha ni muhiki wa Kristo ri ni ndingithi guthaka na nikio ni na ndeka divorce na muthuri ucio wakwa ndire mabishano tuona tondu ndari na bata ni ndabatie ndingĩabati kwĩrera ciana ndĩika na ndibati guthomithia ndĩika ni ndibati kurota tate ciana icio na ingĩkwo DNA ni ciake right no ngimenya ndikwenda guthaka na ndigugicambia let it be riu ri tondu guthaka na kanitha ni ta mundu guthaka na Kristo we mwenyewe koguo hau niho ndakora ni ndite kanitha muno na nikio ndite atungatiri 100% tondu nimenyaga guthaka na mutungatiri urathaka na kanitha we tiga kwenda kumenya hana ate ucio cira wake na Ngai tu waku eheria tondu niwe wihokeirwo kanitha ucio wa Kristo riu njuri atiriri ithu twina gukunja andu ingi muno no marigwa atiriri we mutumia wa mutungatiri na we mutumia wa ndari we wari nikihota guthondeka statement ciakwa wari mutumia wa mutungatiri kai atungatiri iko cio ikoragwo na bara maybe when moko an opportunity yakwa on behalf of many of them he undu witagwo Paulo uga atiriri Paulo we mwenyewe ni ari na muigua cia turaga naguo bandiko matigwa hari andu muigua cio warutirwo giteo no aturaga naguo he andu mandiko mauga nake Jesu akiuga atiriri nake murwaru no bati kuona ndagitari ni hindi ya mundu gwitwo ni Timotheo athire kwira Jesu ndake ndiraigua wega if I'm not wrong amwirire nyuaga kawaini kanini gukumwena kawaini kanini nyambe njikirira ni tondu wa nda yaku Jesu ari na hinya wa kwira muruto ucio ndahutia ndeno pokea ndukarwara ringi no agire kumuna ndukurwara niki nyamuri ni urirwaraga no riu tura na koi no wakinywa kawaini igathika kyo ni kugate ona ndungata cia Ngai ni iri bara koguo otugufaurwa turaga na muigua akoro ni mukagwe we nake ni filifili ikara na filifili iyo tondu yo niyo muigua waku kungihoteka ungikonda na guticira maisha no waticirwo maisha ehera matiko mwacoka makuga nake uyu mundu gwitwo Timotheo Jesu ari na hinya wa kumwira ndeno ni ndamihute na ndikagutura ringi no erirwo ate ikara nayo no riu ri kikanyuage tu warikia kuria kioguo ni kuga atiriri atungatiri ni mari bara koguo kuri mutungatiri uri bara ya nda yake
na nda yake rĩngĩ hihi nĩ hutagia nĩ ekaga atĩa ĩyo nĩ mbara ya nda rĩngĩ nĩ ahiki atindĩkanaga nao angĩ nĩ njohi no ũrĩa kũrĩkorwo ũrĩa kũrĩkorwo tondũ mehia nĩ mehia he andũ mandĩko maugaga atĩrĩrĩ thĩ gũtirĩ mũndũ mwega nacio mwega nacio ng'e ĩgacoka uga atĩrĩrĩ gũtirĩ rĩhia na kehia na gũtirĩ rĩhia rĩa ngirĩndi na mũtikai mehia nĩ mehia kĩoguo ũyũ ũrĩa ehagia rĩhia rĩake rĩ akorwo nĩ oraganaga rĩ wĩragwo ndũkanorage mũndũ ti kũraga mũndũ ng'e hĩndĩ ĩrĩa wanjũragwo ndona wanjũraga ngoroma ũkoragwo ũragĩte ngoro yakwa kĩoguo no wanjũraga kĩoguo andũ nĩ matige kũnyita mehia atĩ mona mũndũ na rĩhia rĩhana ona rĩu ũcio nĩ mũhoi wa ngoma rĩu ndanage nĩ mũigua akorwo nĩ mũthĩnjĩri I'm talking about athĩnjĩri he otoguo werirwo aikarage na mũigua wake rĩ no taguo rĩ na kehia ũkoragwo nako no Ngai agakora kama ũgũikara nako tu ono njanjo no nĩ ngũmenya ũrĩa ngũrũa nako o ũrĩa wakwa na nĩ kuona gatungatĩri gũna mona makehia kana kuga nĩ ũramũtuĩra cira we nĩ ũrona Ngai nĩ ũramũteithia ona nĩ agũthia kaina rũboro gwatuĩka hiti ona nĩ kũgĩa na nĩ kũgĩa na rĩtwa-inĩ tondũ Ngai ndangĩmũtiganĩria tondũ andũ othe ũrĩa monaga tiguo Ngai onaga anyway ndinauga kwĩhio no nguga gũtirĩ mũtarĩ mũigua wake either mũigua waku nĩ mũtimia kana nĩ ciana kana nĩ ũrĩa we nĩ ũrĩa wĩkaga mũigua waku nĩ wĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ ho na kĩama nĩ atĩrĩrĩ nĩ ahoire waini akinyua rĩ ĩgathondeka nda nake warĩ na mũigua rĩ ndahoire mahira matũre ho nĩ ahihinyaga akahota gũthii kũhunjia kĩoguo is upon you mũigua ũrĩa ũkoragwo naguo ona ũrĩ mũkristo to mũthĩnjĩri ukamenya ũhihinyagĩra ha nĩ wahũragwo kĩhiko-inĩ kĩu aca ni mũthuri ũcio ndarĩ ahũra ndakũhũragĩra no hĩndĩ mwandu ahũte rũhĩ matirwo anjĩrĩire sorry maita ngiri wahũrĩtwo hĩndĩ atĩa gwathĩte ka wacoketie ũru nawe kĩndũ gũkaga ndarĩ na nduka niĩ ndiendaga kwĩhang'ĩra niĩ ndiendete atĩ kwara rũhĩ atĩ mũthuri atĩ kana njigwo nĩ mũthuri atĩ aheaga indo niĩ ndiendahota ndikana nĩ wathe ngoro naguo niĩ njũĩ gwĩthũkũmĩra na kwenda mũndũ niĩ ndirenda ti forcing ya kwendwo nĩ mũndũ nĩguo andeithie koguo nĩ wandĩke iko ndathũkũmaga mũno nĩ ndaigĩte kawĩra ka mũkawa na nduka ngacinitithania na kabucĩri na nĩ ndĩraruta nĩ ndirikanaga harĩ December yakinya rĩ imwana nĩ ciuka inegenete Gen Z my husband akiuma nja akĩndiga nduka-inĩ nĩ arĩ korũrũ reke njuge nĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩrĩa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kaũndũ gatafunesi gake akiuma nja akĩhũra kamwana karĩ hau rũhĩ pa ngĩmwĩra nĩwe kaũru mũno ithe wa ndamwĩtaga ithe wa Chris nĩwe kaũru mũno ma nĩ kũhũra andũ acio nĩ gũkena manakena tondũ nĩ thigũkũ moka tu makĩrũhagia wa mahũrĩra kena nĩ neighbor na ningĩringwo rũhĩ ngĩcoka nduka-inĩ agĩgũcokeria ndamwĩka ũguo ndagwĩka hau no ndiriga ndahũrwo rũhĩ na acoka ngĩmũria atĩrĩrĩ wĩ mũthĩnjĩri Ngai arĩ mũtungatĩri you are pastor na rĩu kuma ũhũre ciana na gũtirĩ ũndũ cieka cioka inegenete inegenere you are pastor yes no nja nĩ kũrĩ andũ matarĩ mahonoka tawe moko manegenete tu nĩ gũkena na nĩ Christmas wa moria kĩ nĩ ndauga nĩ sorry ũkwendaga rĩu ngwĩre saa ũmahũre kuoneke mũtungatĩri akĩhũra andũ korenda gũcambithia mũtharaba nĩkĩ akiona nĩ ndamũrũga akĩnjĩra akĩhagi na akĩnjĩra nĩ ndigakinya ngakua ndigakũhũra rĩngĩ nĩ ndehia anyway ngugaga nĩ ndarĩ ahũra rĩu rĩ no ona nĩ ndĩ andũ arĩa moĩ kũhera mũno hana kanyau niĩ ndingĩmendera kũhĩtĩria ona ndiũĩ kũtuĩkaga atĩrĩrĩ mũtumia wa mũtungatĩri special wa bishop abatiĩ gũkorwo ekĩonereria gĩa atumia arĩa angĩ yes we nĩ kĩgĩatũmire ũrĩa mũgũtuĩka mũtumia wa mũtungati ũmĩrĩrie nginya mũigua hau gũtirike nĩgetha atumia arĩa angĩ mamenye ũrĩa andũ mabatiĩ kũmĩrĩria kĩhiko kĩao ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre tũtũraga mũtũrĩre Jesu nĩ atigirwo nginya nĩ Petero nĩwe warĩ wa mũico na rĩrĩa merirwo nĩ maroragwo na meko atĩa othe nĩ mamũtigire Petero rĩ akĩũria ici nĩ thigari coka kwĩ Jesu oire banga na mathiĩte na njĩra ũguo Paulo rĩ nĩ mũtumia ũcio rĩu wĩtigithagia nginya rĩtwo nĩ akũragwo kana rĩtwo nĩ gĩko kĩũndũ fani we kana waigua ngoro nĩ itũhire nĩ ũgũkua nĩ stress ndikwenda kũmenya stress irĩkũ iragũtindĩka kũrĩ ũndũ ũngĩigua nĩ watindĩkwo nĩ kĩhiko igua no weherire handũ hogerwo ngero kana ogerane ngero kana wĩke maũndũ mata kana ũkue nĩ stress kĩoguo nĩ stress ciakwa ciandindĩkire ta Paulo hakwa Paulo oire banga tu no athiĩte tu nĩ aramenya nĩ ici nĩ thigari na no imũrage no ndaramaka kũu kwĩ mũndũ kĩrĩa gĩake kĩhiko-inĩ ũguo nginya rĩa mũico Biblia yugaga atemire mũthigari gũtũ mandĩko maugaga Jesu Kristo amwĩrire ĩno tiyo mbere ndĩratũrwe akĩoya gũtũkũrĩa rĩu nĩ taniĩ mũthuri wakwa ahĩtĩrie ndĩmwĩre maroro ya ndekwo nĩ ng'ania aca tigana nake nĩ mwega ngĩona ũkona ndũragitĩrwo Jesu oire gũtũ akĩmũigĩrĩra Petero ndamũtigire nginya hĩndĩ ĩrĩa mathire handũ akĩrwo mũndũ ũyũ mauma na Jesu tũthiĩ tũkamwambe na mandĩko nĩ mauga Jesu nĩ amwĩrire we nĩ ũrĩ ngana Petero no watigirwo na Jesu no rĩa mũico biũ na nĩageretie rĩ nĩ amũkanire akĩrwo ngũkwĩta na koga maigana nĩ ũrĩ ngana thaa kenda ngwendaga kuga nĩ ũtũraga kĩhiko-inĩ na ũrĩa kĩhiko kĩa matharĩ na korogoco
na mukuru kwa Njenga na Karen haha na Muthaiga githiraga no gå giakwa giathirire no waticirwo maisha nditicirwo na ndagucokera ringi ndikwenda kuma ndaumire niki no ndakwira o uria Petro neke kinyine handu ni akanire Jesu agwire enough is na tondu ndukuma aborere tondu ndukuma na ndacokere maundu maya ringi mutumia urakoretwo na urokire kuragwo muthi mena ciana ri ni araticirwo na rume ucio ati araugire atiri na ningugera ngero no ngwirihiria kore mutumia ucio nageire na second thought kana ririo ni roho erwa atiriri ndure no kuragwo baba gwatiga ote mango na ciana cia kwikwe kore ni hari karoho gathamirira mwirire withare thaicungirario horo wa gikuo kia muthuri umwe tu tutingario horo wa ciana ni kwenda gutara mundu wi haha ukigaticirwo maisha fiu wone fiu mayao ni ukuragwo wone ni ukuragwo ciana ciuragwo Ngai ti kwendete njoragano ya mundu na muka Ngai ndendete njoragano ya ciana na muthuri kana na family ni athuire ndigano no na athuire ndigano ndendete njoragano ya family kĩoguo ũngiona nĩ wakinya handũ kona piũ ona koniwe wone mũkaguo nĩ okana rũhia gambia hĩa tondũ ndũĩ kana brain nĩ yũrire arĩ thĩinĩ wa depression na ndũramenya ĩgũkora nĩ yoire akũgere na tondũ hetha mini ĩraga mũndũ nĩ weka ũru akegera handũ hakinya hau rĩ ndirabatara gutinda ngiro ni waticirwo maisha na nie ndi acha ndi muticire na ndakora muguco ndari agutha no ndakwira meigua ni ya maundu maingi get me right Julia atiriri Regina na kiuri giki no ucoki kana wage gucokia yani ni ruo ruriku ruru mwakinyite handu ati ni mwahitania sachi that ni turiga kuona he hindi ginya gwakinyire ginya hena kundu guguthi kurwo mwana what happened mwana itu mandiko mogwa atiriri I love the way you are referring to the Bible mandiko mogwa atiriri ngoro ni mutitu na mundu ria kana rakwira kwa tiri koheretho augire nita koheretho na ngwiririe Jesu na Ngai muno ndiwe kuria wendo umaga ni koheretho ri bana koheretho na nginya kuri uthiaga ni ndiwe koheretho na kacoka mugendere wa nderi iri raini ndari amenya kĩoguo ndukorie Regina niki giki kĩingiraga ukero thikurie mwana niki giki giukaga mwendanite na mugaturania miaka 16 mugatigana ona ni ndukanjurie no ndagucokeria atiriri o uria hiko cia Muthaiga na Karen na gicagi na kuria kungi cithiraga no gugiakwa giathirire tutukete Regina tondu we are your fans na tukwendete muno na niwe nani ni ngwendete muno ona ngiteo muno niwe no ndugame nawe kiuria ni atiriri sorry for another day yuria atiriri what happened tatuire ni atia gwathire ko in a brief tumire tuonire social media tukiona ni mwathio na ni mwathikuri what happened in a brief ndugatari maundu deep I no wage kwenda ku open up what happened atia gwathire tell us ni ri na ni njokagira ringi atiriri na ndecia ni gugucokeirie hau mbere na ni njagiti horo cio ni mweri ni ndinyitaga na ihenya muno inu ndora kahora kana kau ni ndatuire nako karwarire arachnoid cyst etagwo growth ya brain gagikura nayo nginya haria yakurire kihutia brain ya haha na kihutia yakurire yaikwa na ndigekita operation more than 12 gaigoka kupass ndatuire Kenyatta kiharia outspan na Nyeri bura maundu macio ni uturaga na mwana mugakorwo kiria muno ni gakinyire kupasiri ni gakwire kena miaka irathie na tugigathika ndio ndio kihiko-ini na tugigathika wega undu mwega muno na gakua ndia ikarire tondu ndaiguire kandanga muno hakiri ni gukua no atwatuire nako ngira muthuri ni ndenda kana kangi actually ni ndetirie kau kiruta ngathika ngamuri ni ngwenda kana kangi na kuhoya Ngai tondu nguturia maru he kana gaka iritu kimwe ni ngwenda kana gaka iritu na Ngai ndandeire twagethire nakio tuku na muthenya na ni ndirikana kugetha ni kwenjera ngwaci kiri give you sasa utuku na muthenya Regina nawe no inie bishop uguo ni no rangeria muno you are so open ni he undu mwe njui waku Regina ati we ni ukona Ngai na maitho undu ritu kana ni mugaturania but kumuona akandora henda utukaina via hat Ngai ndiye kuigua ihoya riaku na wĩrĩa atumia harĩa mũndũ abati gwĩka atĩ agĩaka irĩtu na ngĩkwĩra ũhoro wa ma ũkĩgĩa kana ĩraga Ngai wenda kana kahana atĩ niĩ ndirikanaga ndaturirie maru nduka-inĩ ĩyo ndakwĩra ndarĩ
ngira Ngai ndaguthaitha atiriri mwana o waku ni angire muno undu ndatindaga kaburi ni ngicira nari kai gakuriuka nika hutirie muno wendete mwana sana tondu kana kau ni ka safu muno ukona riu gatwikire paralyzed nginya kari meke na no pampa ndatindaga na kou ndikarore so the love of the mother yes tondu ndona riu nduragate wina na Ngai hari wendo ekiraga na ndiika atimia na mena twana disabled nimegwitikania nani twana tu tukoragwo na wonjeri he wendo Ngai ekiraga thiini wa muciari wa mutimia ngwamba kwa rio mutimia tondu ndiera ituka mundu memenye no ni hari wendo Ngai ekiraga ngoro-ini ya atimia ukendaga ona gukira yangi I don't know the reason ona ni ndaneka mundu kana gya na wathana ni gaku ringi ni kareka atia nginya kena kiongo etagwo hydrocephalus tuna tuturwara gukaigwa kena hydrocephalus kena kiongo kinene gukira ri Ngai ekiraga mutimia ucio wendo wa kwenda kana kau ona gukira tutungi so me nako twenda-ini tondu kahana gundika nikautagwo mai ni kari nginya nyamu yo ni yakanyitite onayo so runda kendire muno ruga hakuwa ri na kari keru biu tani ngira Ngai atiri ni nguguthaitha uhe kana ta gaka twethe na muthuri uyu na ndaguthaitha ma uhe otako na uhe kairitu ni ndirikanaga ndahingaga nduka ugathie muthenya ngamwira ni tuthie gwacindike cienjerwo hindi ni uri taranjika raranjirwo ndurahuta ndenda kumenya nikaba kwaria ma ndurenda mutungatiri athie ranchawa ranchawa ni mimi ndirikana wale akigoranie kuo bothe turi hostaga show cia buri orawe Ngai ndigwire ihoya Ngai ndari ya mundu nguno ndini kuhoya ndahoya ona zile noti na tigutheka ni kuhoya ndahoya ngira Ngai ndaguthaitha na ni riu ri ndungikiuga ati uhoye ati uikare hau uguo ati riu ukiuga mwana no nginya umie mahoya thutha ndukuga ati Ngai hoya ati uge ati Ngai ndathima ati uthecarite uri ona hindi ya Biblia ri Ngai ni atumire mana moke maumaga iguru makagwa guo ciungu mundu akathi kuria thamaki no tongiokirire thinacara kana 11 uthie nja wakoraga imeltite kiguo no nginya ngiokirire tene ugaciha kuri waikaikara wacerwo ni toro wakoma kiguo nani ndahoya kana no nginya ngikirire gugetha koguo ni ndirika twahigaga nduka ngamwe tuhinge nduka tondu nduka itu hatagwo haka mwamba na hau ndaikaraga ni hakuhi koguo ndamura ntwambate akanyake agakena kaje ntuthie tugagetha nginya ngigeka koguo nake netikirite mwethe mwana biu pio wa mucura akigogone ni nagoka ucio twana ni endete twana ni endete ona ni tendaga kugia tuingiru ni endete na ngigia ihu na ndagika ni ngwenda guthiguthimwo ni ndirikanaga ni kumenya warigia of course ni mutumia ni amenyaga ndugukimenya very fast gicoka ngithie ni ndikararia Uspan ngithimo gakana kana kairitu riu gikana gya kwati acoka yaku ni iganira riu ni ho ndaigire ni guthie kumwira tutwagithio nake riu no ndaigire ngoro yakwa riu ni gagiuka gokirio keru yani waigwire wero we pregnant no waigwire wega taki niguongerera matu riu into ndune tikuongera ki etu guthi gucoka kungwira riu wega wa Ngai ndio ndagire kana kale ndina ko thaici kana ni form 2 kale ndina ko thaici ko ndacokirie kau riu ngigeta Ann Sharon ngigeta Sharon I mean Ann Luguru tondu getagwo Ann Sharon riu kuma muthenya ucio riu Ngai ngigwo ni agirie maithori makwa riu kana ni twathika ni mwathika na twagathika no riu ni njiarire kangi no horo cio ni uthirire riu ni tweka ati kiguo riu thutha-ini mutheri ri twatigana after 16 years actually twathiga mwaka wa 17 twatigana ri mwatigana mahikanite miaka 16 riu mwatigana muikari hinde rigana ati atana kwira uke twatigania kana kau kari na kindu riu kau kanini kari pre-unit kuo ni kindu laika kari kindu miaka 4 years ciana ka wamutigire twana ni ndigitiga thutha no wathire na tuo ona ndonaga makiandika ndari nginya ngathĩti-inĩ cia Nation mwiri tumukiria agaratigire bicofu agara na ciana arate ciana ngaroka ku no korokoro cia andu wana ciana ciaku twana twakwa so ndaumire na tuo tiga kama gakiri ni gatiarikitie guthoma ni gathomire kindu mweri umwe iri uguo ndo harĩa gathia cukuru kari na hau gicoka ngemoyo othe my point is twikarari ni twatigana kana kau kare ka miaka 4 na ni ndambia gugathomithia na ndambia utoro wakwa na mbere ndathomithia twana na hindi okwa hanika after kulaunch rwimbo rwa
anga nä rä angatiwa kaä wä inire nyinire ndä ihuria ndä må ciä wa kana gaka rä u ndahoya maå ndå mwanga nä mokire hau nä horo wa gå kä ra kana gaka ndahoya ndagetha å tukå na må thenya rä ndakaria ndä må ciä irä tondå nä ndirikanaga rä nä ho ndatungä ra nyä mbo ndaigua rä mbå å kä hiko-inä hä ndä ä yo kä hiko-inä nä ho ndaiguire nyä mbo cikambia gå ka ndatunga rä u kana kau karä kanini gwä nä kahingå rire maå ndå maingä må no piå rä u kau ndä kanini ko ndainire nyä mbo rä u ngäambia kå ina he kä å ndå gä akä kire na ndiriganagä rwo ndä twari ha Bruce Sprinton hodekire akaneve launch we kä å ndå gä akä kire na amwe nä moä kä rä a kä ahanä thä inä wa launching ä yo yakwa karä kä gwathire ndigå tinda ngä tarä ria no nä kä o gä atå mire nä kä o gä acå ngä rä irie niä gå tiga kä hiko kaä rä u ngwärire o å rä a cihiko cithiraga no gä akwa hau nä thika gä athirä hau rä u andå makiuga anga nä kå inainire angä gå tirä angä launching yake nä harä tondå gå tikä mutimia må kä gu må no ningä akä ge ciana icio ciothe na hike mä ake yothe acokeririe gå te må thuri kwanja wä na å ngai maguta maguo haya nä tume hau materemagwo nä å ngä niä kanarä hä nä mega na å ndå ngä njä raga andå rä kaba å korwo na må timia na må thuri waku hanene nä å ramenya nä ithe wa ciana ciaku kana nä agå thiä akiuga ticio nä cio bata we ngoro yaku na mwä rä waku nä å ä nä ciake ndikanyita weritwo muciari cio ciake social media no nä wega wonage atä rä ithe wa ciana ciaku nä we no kä ra ciana nä ndithi å rä nä we wanyu kaba må nage gä tungatwo nä må ndå å ngä muoyo na må tatihanä tie å mwe na å kamenya å nä ithe wa ciana ciakwa na muoyo no kamå hoyagä ra å kä ra må tigane må tihanä tie kana mwä kanä te maå ndå moru rä u nä kuma hau nä twatigana na twatigana weka lounge ndeka lounge hau nä ho divorce yakwa ya må thenya å cio muthenya ucio ti muthenya ucio no ni wiki iyo no muthenya ucio kihe kindu kia hepenire giatumire anyway ni nda twatigana ri gwituikaga atiriri abohore niki gutwarithie mwana witu kahora gwituikaga atiriri ni mbeca cia raunchi wonire cingiha muno kena mutingire na muthuri ucio na nikio igwa ndagutariria hari atiriri no tanjuritie ni ndagutariria hau na ndukui ndikui na nikio ndakwira ni uranjira tiga gutuika kimenyi no riri kituhe uhoro nini ndakwira hari kiundu giki kire thiini wa launching iyo nigetha andu mauga ngari na launching atiari no ni hari ndu watumire hindi iyo uri uteku disclose tha ici ona diga kuona guo no gatwarie uri atwaragia andu murata noti I can't ni juhe undu ngiko kene ubure utekumenya aca ungi miaka yo itari ndeka I know ni tume hau tuke riri kai uri ciria tari uriku wako hika akira wako higo gitumo kere muthuri umwe twatigana ri ni njikarite o ri can you imagine atiriri was it easy to you mutumia wa bishop kuga kihiko enough is enough it was not it was you imagine kwina atumia magwitikitie no wa force kwina kumite thutha the circumstance kari kikiuma ngai my point is nani hogwenda gatuke tutanathi kurai muno mundu gwitwo murata wakwa ri just the other day I think 2 years ago ngĩandĩka ũrĩa mũndũ andĩkaga atĩrĩrĩ it's na okay nĩma twana twakwa rĩ na twana twa sister ya itherĩ no marĩ ndũgũ nginya ũmũthĩ ũyũ na no maragia cousins that is they are still cousins na magĩcia cũcũ ũmwe kĩoguo na njĩra nguhĩ rĩ nĩ maragia rĩu twana tũrĩa twĩ kũrĩa gĩcagĩrĩ kũu twa mwarĩ wa nyina rĩ tũkera tũtũ atĩrĩ haiya ona Anchano nĩ wanyu rĩ nĩ arathi kũririo na kũraheanwo mbeca kaburi marahe andũ njohi manyue makaharaganie na macimbũrie na tũramakire mũno rĩu twana tũu nĩ kũrĩra twarĩrĩa tũtũ twakwa tũgatwĩra mwana wanyu nĩ arekirwo na nona ndiatindanĩire ngĩreka mwaka ũmwe ũthiri kĩgundu ũcio no wambia kũnahata no wambia kũrũrũkia karonda karĩa gekwo ũguo nĩkĩ kana innocent mekagwo nĩkĩ ngĩthiĩ ũrĩa mũndũ andĩkaga rĩ kwarĩ 12 years since she left ngĩandĩka atĩrĩrĩ oni ũrĩa mũndũ oyaga thimũ it's now 12 years since you left na ona akorwo kaburi gaku nĩ kamomorirwo nĩ andũ hihi ngoro ciao ciganĩre thĩinĩ wa ngoro citũ ũrĩa okuo thĩinĩ nĩ tũkũririkanaga ona akorwo tionaga kaburi na andũ acio mekire ũguo nĩ tũmoheire no in our minds nĩ tũkũririkanaga Ann Sharon thiĩ na mbere kũhurũka ũhoro hau niho ithe ũcio gũka akoya akauga gĩra mahĩndĩ macio makutithagwo kĩina ona mwana ũcio ndarĩ wakwa ũkothi kũrĩa marĩa matigaru gatware kũrĩa ũĩ
ona twabatara kurima mugunda ngaki social media ni monire ni riu ni kwitura mundu gweka ati ni ndandika tu ona ko ni ka iguru ni mbirira ni aharaganio na merenda kurima ri riu ni ndendaga riu nyandike jigwe tandakera I was like body ngwirire ya kana kari na kiria gakuite uguo ri kaundu kau kanyita ngiyo no nyandikire jigwe riu nitakaigua I was innocent kugiandika still in our heart nitukuririkana na kiandika hau riu hau neho angorire riu andika uguo riu agicokia kironda kiria kia 19 ugu riu hau neho ngurukira ngiriragira hau ngiandikaga ndutigaga uhanaga rute wako kahaki no ore ithuĩ tuyaga social ndeto ithuĩ tukioerera tigwire kiundu riu gacoka kiria gia kana oria twari Kenyatta riu ngiambia kuririkana ngiambia kumwandikira hau nduririkana ka Kenyatta riu brain ni yajoki brain ni njuru muno tondu riu yajokirie hindi yo ya kana kare cooperation ita ria mbere ria keri kiongo ndaturaga Kenyatta on divorce kwa ngoro na gwa ciongo ni ndaturaku kuguo riu brain ni njuru muno kinjokia ikinyonia riu kana ni hindi kare cooperation ya mbere ngandika ngagwa uikana no mbere ya mbere brain ni njuru muno ikanjokia operation ya keri ngarara nako kandiaga mugongo guku kandia mugongo ni ruo rwa brain no imagine brain ikinyiritwo ni growth tondu kari gatwarwo gagathondekerwo murimo na gakarehirwo ni donors IUS gukigia clutches ya 92.7 good hau no kana gako kagire gutwarwo ni koetwo na gakateithio nginya ni ngatheti cia standard gakarehirwo na ngarehirwo ndege gatiga gekiro brain yo tukarikana ukarogwo ni katuko tuthatwa muno turatwaragwo ndimenyaga niki kiguo riu ni ngiririkana na riko gutiageire bara mwana wako riu ningi ni wa momorero riu ni thoguo uria woi wakwire we ni baba guo niguo andika riu brain yakwa riu ndana muguruki riu ni reho ndabiru ngiambia kwandika akandika biu ni ndaguteire we Jesse Begia ngakakakake ndaigwa riu ni hau no ni ndetikire depression is real riu ikiriuka na ni ko gatumire riu iriuka tondu ndakonire riu kana gatari mehia karakwire ko ni kendetwo ni aciari riu ni ka momorero on top of that ni kongererwo ati ona mahindi ngire ona ni kerwo na tiga ucio tu ndari ona ni ndiari tho ndigwa ta ngukua ndi muoyo na ni ngiandika hau over my dead body ngatigana nawe niguo ndandikaga witikie ma kiongo ni kiuru na ni andu maika maundu mena mekaga rimwe kona mundu neka kiundu tamenya ni ateka ndagire ndigatwira mundu ni agurukaga hakiri tori riu kanjokia ndona gati riu kana kau gwika atia ngiandika nginya riria ngagira mahindi macio maku ni ndigira na ni ngukugurira mugunda nguthike huruke ohoro niguo ndandikire riria insiste no nginya kugirwo ni warandika ngioya kotioda tondu ndugithi guthikuria mwana ngiheo kotioda na tugithikuria mwana we ari kuu ni mathiite othe ni morite matiari kuu na magitiga marigiciria hari uguthikuria karigi ni maramenya ni ha ngikora karigi turigi we wari na thigari kai gukorwo ku ni nduigwa riu ngiongo githukire hakiri ngihana riu muguruki ndiakenda kuona kana gaka kathi ni kariu mburi ni kinjokire mwana ucio riria ka operation 12 ndio Kenyatta ndinyika gutari nginya ithenia 10 na mweri tondu tikina mbeca uka kumura ndai na mbeca uka kumura ndinyika nduraga na mwana ucio day and night to gutie mundu ngeretikira Kenyatta kigima riu kuguru ngicokia kinya undu ndaigwa ta ingiuraga nako tugwe nako riu ndiruwe riu ndio na ndirakurikana horo ucio ugithie muguthi na thigari obvious ndu nukuhe thigari ni igoti tugithie riu nigwa ni matiga makururira oguo makururira haria ngoya gathikurio no twagakorire riu ndu hatumire jigwe mwana ni mwana o uria twagathikire nguire cia ndecikiriga gicungi gakuo ka white ga gicungi na kafurana ka kinyau kari ka pink na gakofia gasketo ni kari gofia ine oguo kuga mwana ucio na ndahurukite biu aikarite tugurwo uri ari mwana ucio tukimuoya wega tukimurikira ithanduku hindi ndio kaguthi kumuthika toko tukere muthike gwitu muci wicike ngomokaga na nginya twana twake nginya tucukuru ri na ndiguga ni ngoma to maundu mothe ti ngoma ri na kukura ndari ndimuthike na wacio ako gwitu makiuga ehe mwana ucio ri riu ni na ndatiga thiko igire thikane na ni hetwo koti yoda na mwana ni guthikurio riu ala kwa guthikurio ni twecirie undu ngindo kumuthika guku riu ndenda undu ri ndana muguruki na ndire uria mundu akoragwo atiriri ni kamiti ya mathiko makiriku na ni kumburira umburia kiogo ni muhuko waku ni ndirikanaga ngithiri kwambia gwetha mugunda to ndire ugure obvious tondu riu ni ngurite ndikwa ndi na buroti ni ngurite buroti cigana ona na ni njakite no ni atiriri ni ugithika mwana buroti riu thiti ugure mugunda ningi ndo imwe mwena umungi mugunda riu watharikirwo mwena uyu na uyu ndaiguite gukua
no Ngai ndahana mundu kekona mbeca ida nacio nini muthuri wiho murata wa baba ri akija ni ndendia mugunda eka hana actually ndia kinyite eka nawe mbeca iria winacio ukurehe ari murata wa dad nä må tungatä ri å rehe må ri wakwa nä arende icio ingä nä å kå ndä ha kahora nä guo ndekire ngä ona kaburi harä a hetagwo na irutia ngä gå ra må gå nda ndagå ra må gå nda hau nä ho ndahurå kirie kana gakwa tå gä thikå ria mwana peacefully na gä å ka ngä må thika ngoro yakwa ä kä horera ithe wa mwana nä å kire mathiko mau atä gå ka kana nona we rä u rä nä u nä akiuga ti ithe å gå coka kuwe nä ithe å rä kå nawe kaä wake ona kä å ri nä atä rä rä why aca tå tige kuga hwai a man of God ndä ona we wa Ngai ona ndä mwaganu å guo å rä wa Ngai menya atä rä rä å ndå mwe ngwenda gå kwä ra nä atä rä rä ona gä korwo ndä hana å guo hena maå ndå na itangä kä ra thå yakwa there are things I cannot even do to my enemy. How that was a painful moment to you. No na nĩ getha ũmenye Ngai nĩ ekaga rĩ kaindi ngĩakegire kũgerio hau atĩa nĩ getha mũtumia wĩ haha ũtagereirio hau amenye rĩu we tiga kũimwo irio nĩ ithe wa mwana ũrĩa mũciarĩire tiga kũimwo school fees niĩ nginya nĩ kũrothikũria mahĩndĩ rĩu mũndũ ta ũcio ũrakũmũmĩrĩria nĩkĩ ndingĩagire kũhĩtũkĩra hau rĩ mũtumia ũyũ angĩomĩrĩirio no mũthuri ũyũ wĩ haha angĩomĩrĩirio no atĩ tiga gũteanyo nĩ andũ anyu tiga gũteanyo nĩ mũkaguo gatigĩrwo ciana tiga kwĩrwo kuaga ciĩ muoyo na nĩ njega tiga kwĩrwo thiĩ ũkarĩmie nacio tiga maũndũ marĩa mothe marathiĩ thĩinĩ wa society thaa ici kaĩ we ũgĩkĩtwo ũru gũkĩra niĩ njĩrĩtwo ngathikũrie mahĩndĩ ngathikũria ngatware kũrĩa njũĩ rĩu tiga mwana ũrathiĩ nake no kũmwĩra ikara harĩa tũthiĩ tũgarendare harĩa twendie marigũ nawe niĩ nĩ mahĩndĩ kengũrie kĩũria kaĩ ndake gakũhĩtũkĩra hau njage aya momĩrĩrio no na ndĩ mũini wao no ko hena mũndũ ũngĩ agũkũria kĩũria kĩu ngũria atĩrĩrĩ gwatuĩkire mwana ũcio tu wa mũthuri ũcio we rĩ no wa mũthuri ũcio ngũgũcokera rita rĩa kana my first born ndaciarire na mĩaka 15 8 month that my first born kana gake rĩngĩ matiganie na mwaka na nuthu kana ĩrĩ ga gatatũ karĩ kau gakua ngĩcokia rĩu kau ndĩakũra ke form 2 last born ndakĩhika na mwana ũrĩkũ kũu rĩu nĩ handahikĩra na mwana tondũ mauma handahika na mwana ũcio handahikĩra ha na mwana ũcio gũkua nĩ wa gatatũ akĩrĩ gatatũ are you a Jezebel rĩu can I tell you one thing makĩamba Jesu maugire atĩrĩrĩ tũrenda mwambũre ũrĩa mũtige kwamba ũrĩa etagwo Baranaba mũtwambĩre ũũ Jesu werĩ Jesu we rĩu ũranjũria kĩũria rĩ Jesu nĩwe wabatiĩ kwambwo aca bas wakĩnjũria kana nĩ ũguo ndetirwo rĩ ona tiga Jezebel wĩkĩrĩre ũru ingĩgĩtwo rĩngĩ nginya ngui nginya ngirathi teno njĩtwo kĩũria kĩa mũico na no ũcokire no wage gũcokia nĩ woimĩte nja ya kĩhiko maũndũ mangĩ ũranjũria rĩ nguga nĩ tũreugaga kana tika nyũkũgua ndakũria ũguo njinũra nĩ ndiũĩ no horo njinũra you know everybody kekera tumaguri uguo regional you know andũ nĩ mokaga na theories ciao ta kwĩra andũ maigire atĩrĩrĩ mũndũ ũcio kire gĩatũmire atigwo nĩ kuma nja ya kĩhiko of course you know hingo ciothe hĩndĩ kĩhiko kĩa break rĩ mũtumia nĩwe blame-agwo aithuĩ arũme tũtioneka ta twa contribute kĩhiko-inĩ oro gĩothe and in most cases andũ maigaga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio araimire kĩhiko kĩu nĩ tondũ nĩ anyitirwo na mũthuri wene kana etirwo kĩ nĩkĩo ndĩrakũria atĩrĩrĩ nĩkĩo gĩatũma ngũrie kĩũria nĩ woimĩte nja ya kĩhiko gũcokeria rĩa kana ni kĩhiko nĩ rĩa kana ũranjokeria seriously no nĩ gũgũcokeirie wenda kuga ndiranyita niĩ tikũingatwo niĩ gũtirĩ mũthuri ũrĩ wanyingata niĩ ndirĩ ndaingatwo okay na niĩ ũhoreri wakwa na kũhera gwakwa ona ingĩkorwo ngwĩtĩte nũgũ bote gũturia maru harĩa thĩ ngũnyite magũrũ ona no njoire ũthirũkie ta kana niĩ nĩ njũĩ gũcoka thĩ mũno na niĩ ndĩ andũ arĩa mahiũkagĩrwo na ihenya mũno nake nĩ ndagĩka ĩmwe nĩ kũigua rĩmwe nĩ thia Facebook mũndũ andakaiti ngamwĩta nyau kana ngamwĩta mĩthemba ya nyoni we hĩndĩ nĩ ndakarĩte we ndũkamagwo na mahehu nĩ ũraragĩrio ndiĩ ndaruma niĩ njĩcanaga ciugo cia nyoni of course nyoni ngware nĩ nyoni hĩndĩ nĩ ũrakarĩte tondũ ti ũyũ mũndũ ũrakaraga ageka ciugo ciĩko ingĩ na ageka maũndũ na tondũ ndĩ mũndũ rĩ maandĩko magoko na Jesu Kristo hĩndĩ athire thĩinĩ wa hekarũ akora andũ makĩenderia indo kuo
ona ndambire kuria ati itabe imunjire atiriri ni betũrũka ni ng'ania kana nurehire indo ici nigetha ambie hau ahurie nginya twana tũrĩa twari kũ right, you are right. nginya twana tũtioe nĩkĩ kũrekwo no irio mũcamio wanora kũmanora nikio ndakwĩra atiriri kuria mũndũ kana kũiga rũrega tu kana ndaumire ni ndaumire kĩhiko-inĩ gĩakwa okay nĩ hĩndĩ watherio ho rĩu nani ũngĩanjũria kana ndanyitĩte mũthuri na tondũ niĩ ti kũingatwo no mũnyitĩte we ngũririe kĩhiko ũrĩa gĩathirire kĩa Mathare na ndacokera rita rĩa gatandatũ noguo na gĩa Korogoco na kĩa Mũthaiga noguo kĩarĩ Njina Wanga nĩwe gĩathirire okay abokude tumaĩ twĩ thĩinĩ wa Phone Praise Kenya woka gũkũ gwa Phone Praise nĩkuo tũrakwĩra maũndũ maku mothe nĩ matuĩkĩte sote na ikarĩa kĩongagĩrĩrwo maĩ gwĩciria no tũrathiĩ tũkĩmenyaga ciũria nyingĩ mũno twakũrikania atĩ gũkũ gwa Phone Praise Kenya woka maũndũ maku mothe nĩ matuĩkĩte sote tũrakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kwa upgrade thimũ yaku wĩ hau ũguo na nĩ ũraigua thimũ yaku ningĩ nĩ kwenda gũkorwo kuma kĩrathi kĩmwe thĩinĩ wa kĩrathi kĩrĩa kĩngĩ Phone Praise nĩmarakũhe mweke waku wa gũcenjia thimũ yaku nĩgetha ũthiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ thimũ ciothe nĩ irĩkĩtie kũringwo ithanwa nĩgetha gũkũhe mweke we ũratwĩrorera kwĩgĩra na thimũ yaku iria ũrabatara nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra woka gwa Phone Praise Kenya nĩ ũrenderio tablet handũ ha mwana waku athakage na thimũ ũkenderio tablet kuma gũkũ gwa Phone Praise number 2 nĩ tũkwenda tũkũririkanie tũkũmenyithia atĩrĩrĩ woka gwa Phone Praise twathie Christmas na nĩ hinda arĩa andũ makorwo mahurũkĩte hinda arĩa andũ makorwo maikarĩte kuu mũciĩ mahoreire woka gwa Phone Praise nĩ ũrenderio indo cia ciana cia gũthaka wa mbere nĩ tablet ciana ciaku ithake na tablet kerĩ tũrakwenderia indo ciĩtagwo ici nĩ indo cia gaming ciana ciĩ kuu mũciĩ handũ acio nĩtire igĩthiũrũka ũguo tũmagũre indo cia gaming kuma gũkũ gwa Phone Praise na andũ aingĩ mũno tũgũthiĩ gĩcagi thĩinĩ wa season ĩno tũrakũmenyithia wathiĩ gĩcagi ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũgia andũ na kũhoya radio cia neighbor wĩna thimũ yaku gũkũ nĩ tũkwenderia speaker cia bluetooth nĩcio twĩna speaker cia haha ũguo speaker cia bluetooth ũke haha nĩgetha ũgũre speaker cia bluetooth nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra Phone Praise marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ yaku we wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na we wĩ gũkũ ũroka kuma nja ya bũrũri wa Kenya cenjia thimũ at least ũgĩthiĩ gĩcagi ũkorwo wĩna tũbica tũthaka movement cia gĩcagi ũkue speaker cia bluetooth ũkure ciana ciĩtagwo tablet ciana cia gũthondeka cia ciana we ũthondeka content angĩkorwo nĩ kwenda gũthiĩ gĩcagi wakua indo icio cia gũthondeka content nĩ ũgũthiĩ kũu ũguo ĩno nĩ holder ya gũthiũrũka ũnyitĩte thimũ yaku ũgathiũrũka na ũgathiũrũka ũguo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra ndeto njega nĩ atĩrĩrĩ wagũra thimũ kana wagũra kĩndũ kĩa makĩria 30,000 na heo ia PCC ino nĩ ia PCC ukaheo kuma gwa Phone Praise wagũra kĩndũ kĩthĩ wa 30,000 ukaheo screen protector ci haha ũguo take advantage of the season okay gwa Phone Praise Kenya nĩgetha wĩgũre thimũ no na tũkũraga ithuĩ nĩ ithuĩ legit twendagĩria thimũ iria legit twĩ bũrũri witũ wa Kenya na nja ya bũrũri witũ wa Kenya no ngenda kũmenya kana ndĩcio ndĩrakwĩra nĩguo thiĩ kwa Google no Google nĩ amendagia thimũ legit thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Phone Praise Kenya nĩ ũkũrĩ kuma ya mbere tũrakũrikania ithuĩ ta Phone Praise rĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũgĩa na wendo waku kũrĩ andũ arĩa othe makwendete arĩa makurutagĩra wĩra either nĩ mũndũ waku wa gũthambĩria ngari either nĩ washman either nĩ mũndũ wa mũgũnda nĩkĩĩ twĩranie wendo hĩndĩ ĩno ya Christmas na tũgathiĩ na mbere gũtũkũmenyithia nĩ ihinda rĩa Christmas na Christmas yaku no ĩgũthiĩ na mbere kũrĩa ikwagĩrĩra back to the story Njina nĩ ũngenagia mũno tondũ we nĩ yumagia na kerĩ we ndũgwagwaga na nĩ hotaga kũrũgama na mana kĩhoto rĩu rĩ kiko nĩ gĩathira ũkorora na kũmwana witũ na nĩguo hĩndĩ ĩyo hitire nenga nĩwe Ngai nĩ agũtũra thĩinĩ wa level ĩngĩ na mbara ĩngĩ Saitani nĩ agũbangĩra gwaku mũciĩ Saitani atanabanga mbara kana Kristo kana Jigsaw kana Ngai mwenyewe na tuge na kana ngoma eheria ngoma tondũ ngoma nĩ kũhoyahoyaga rũtha kũmũheani wa rũtha nĩ Ngai okay Maandĩko mauga atĩrĩrĩ wa Deuteronomy 39:32 niĩ nĩ Ngai na gũtikoragwo ũngĩ alright niĩ ndĩmũtihagia koguo nĩ gũtũtihia tũtihagia na gũtutihia nda hĩndĩ ĩyo ndagera kĩũndũ kĩritũ nĩ gũtihio na no nĩ njohaga how was the moment niĩ no nĩ ndĩmũragaga na ngatũma mũtũre muoyo koguo mahinda marĩa ũragerera kaũndũ-inĩ ta kau ngeragĩra nĩ gũtihio ũkoragwo ũtihĩtio na ugaga nowe wika na nĩgetha ũmenye nowe wika rĩ akumagĩria kĩũndũ-inĩ kĩngĩ wĩna riri mwerũ na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ nĩ thogora wa irathimo ũrĩa Ngai athogoraga mũndũ akĩenda kũmũtũgĩria ũmagĩrĩria ta Ayubu rũciũ rwake anĩkemi na ndũyũriganĩrwo he magerio ũgeragĩrio ngũgĩ witũ tũramenya tondũ thĩinĩ wa either Sakaina kana ngiro rĩrĩa Ngai akũgeragĩria kana ũndũ ũrĩa Ngai atũmagũgerere we ndũkinyĩte qualify nĩ ta hĩndĩ ngoretwo na mathĩna maingĩ mũno na magerio rĩ nĩmenyaga harĩa hena kĩndũ
na niĩ ndihĩtagia tikina tondu twathie uguo nĩ menyaga harĩa hena kĩndũ baba njĩrĩire na tondu no nginya kĩgererio mwaki-inĩ kende gĩtobore kĩoguo niĩ maũndũ macio mothe ndagererio rĩ Ngai atũmire ndĩhande bata nĩ mũrike nake kũu Merikabu umwitage ni we twi nawe mwe kuu thiini nake kuu thiini bata ni ukorwo njaini ciake we wona wahiti ukamenya hina hana ndirahitirie wathi waini mwerere baba nie ni kunyumba nyumbire ti ndire kire ndire Kristo nie ndi mundu ta andu aria angi ona hena rĩmbo mũingĩ wĩijaga nie ndiombirwo we niwe wanyumbire rĩu rĩ kũrĩ maũndũ geragĩra Ngai ndagũthaitha tũramuondekera nake maandĩko moigaga atĩrĩrĩ hatirĩ gĩtheria kĩarĩ kĩnene mũno na mũndũ eka maũndũ mau ta Daudi ndarĩ mũru Nurika nake uragithia muka wa Uria ucio Uria nigetha tigwo na muka Daudi emwe angire memba wa murio onete mundu agithamba onete mundu agithamba haya enoi ni na atiakorwo no ndungi nĩ kũragithia mũndũ ũcio akamuoya rĩu gũtirĩ hiya rĩkĩrĩkĩte rĩu kaba ũrakeithia na sorry to say nĩguo andũ meithie gũkĩra nĩ kũragithia akenda mũkagwa kũragithia we abake gũtiga we muoyo no rĩu nĩ kũragithia no wendwo nĩ ũngĩ makauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Ngai nĩ ngenagio nĩ ngoro ya Daudi tondũ Daudi nĩ mwĩ kuona akĩhia no akĩhera mũtiũi ngugaga atĩa ona korwo kũrĩ kũndũ gũthiĩra njĩra ihana atĩa kana nĩ ũgũcambio ikaro Kristo-inĩ akorwo nĩ gũkorwo na maũndũ gũkorwo matondu gũtiagaga iũndũ na kĩndũ rĩ straight ati tukugane ndeto ciaku nĩ twaciaririe mũno mũndũ ũcio ti mwega mũndũ ũcio nĩ mwĩi hana elibu ona kwĩna andũ maigaga mũndũ ũcio nĩ ndienda kũgweta kiugo kĩu ndigatuĩke nĩ ndiragweta uga nderago kĩ ore nderago mũndũ ũcio nĩ arũme nao ainire rwĩmbo aramenya matingĩ ndangĩrĩa mbeca na mũthuri mũndũ ũcio ona nĩ tũrona ũrĩa ararũgarũga no nginya akorwo ena ngoma na ngoma ingĩcirauma mwanga te ngoma ingĩgwatia kĩbiriti hĩndĩ nĩ ngoma cia rwĩmbo tondũ ndaina tũina Ngai mũtheri no gũtũrerio wainĩire Ngai mũtheri nginya Saitani akĩarahũka ndingĩaga kũmũinĩra na tondũ Saitani nĩ arĩ ũgĩ ũmenyaga na maandĩko moigaga arĩ na mĩgambo magana maigana ona about 300 plus megambo ya Saitani koguo riu nĩkĩo arwaga na iheo cia ini although gũtuĩka Saitani arĩ mũini nĩkĩo onekaga kũrĩ ini mũno nĩkĩo ndakwĩra ũguo nĩkĩo aingagĩra maguta ma wĩini mũno okay no rĩu ũngĩkĩgeria ũrĩa Kristo-inĩ rĩ Ngai agũkũhonokia ũrĩa kuo gatarũ gaku ũngĩkorwo Kristo arĩ thĩinĩ wako mũrĩ iria-inĩ rĩ tiga kũmaka nĩ makũmbĩ rĩu ngũria atĩrĩrĩ nĩ wacokire ũkĩoya hĩndĩ ĩngĩ ona ndiagũire Ngai ndwagũire aca ona ũgerire ruo rũu ruothe nĩ ndagera ruo piu no igua nginya ndahana mũgũrũki depression yo kugira kana kau gwatumire ninge muno kau ni gatumire ngerere muno no nake Ngai akionania agikuoya uri akindeithia na area ya kumutiga gutiga mutungatiri na ni ndacoka ndona heigenyo ndaigirirwo itare ndatakariga no nginya ngakua nigetha mundu ucio oe mundu ucio ireri heigenyo ndaigirirwo itare ndaciuga ngutura nacio nda ndungĩgwetera hanini tingĩgweta icio no icio iturai icio na ndio igenyo igwe igenyo yani mundu akandika message gwa kauga we niwe urandika wiri jina kana umuthuri ni akwandikira o agetua Regina njuru oete thimu yaku akio thimu yakwa ikugithi tu yaretwa ni Regina kautana na nginya hindi no kana gathi kurio he mundu oya akandika kaundu gatire ndete muno haria na tiwe Kamau akanayo watoria ni uririkanaga Kamau na ni Kamau ni agirire akoya goka akanyandika mundu ro kunyane ukwandikite ati ni Regina urandika akariganirwo ni kweheria ritwa reke rikoneka hane bururi wothe ukumbuke ndaririkana anyway Ngai arwa bara uguo he bara nyingi mundu agecia message ta icio na hau mbere nigetha riu mundu ucio anyite mundu ucio uguo anyway mundu iguaga ati ni akiarĩrĩrio ni bururi ungi discuss nduri mundu mwega that time how do you feel nake Ngai tondu ni aramenya maundu macio kigerane akoragwa moi na akamenya uria wi behind weti uru waku wa ngoro niyo ni haragerera ri nake ndarekaga ogwe meharirie kuona okigwa ukambia kiambiriria kieru meharirie ciana cia kuigwe meharirie we utengemane Ngai nĩ nake urokira ogwa andu makaguruka makauga tukwenda kuinirwo ni uyu niwe turenda arainira Ngai ngoro yake ni tukwenda ni roho ti kwenda kwao ni maguta magakwira ukira ni kwatho ni ona ndacambia atia ukona roho waingira handu ona kweli kaini tukari ari hani magaitukaga nganga atira deserve kugera ruo anyway Ngai akindeithia ngigera maundu macio mothe twana ni ngirerete riu nwake ona ni thiite biu riu ri ni ona ndo maungenagia interesting ni kuigie riu ni ugutungana na bebe ngi athie wega ndugwaga wega wega nduri wa mwaki munini urona Kai kawe utagwaga
na nä kwä na andå ingä må no matuä ka hati broken ona ka message ihe ona ndangäkenda må ndå hä ndä ingä niä ndingä thå ra må thuri ndimenaga thuri wathire atä nä gå coka wone må ndå hä ndä ingä iyo anjä gå cambia må ndå rä ho må itu rä ho na ndakä na thä na rä njina ngawendete anga arume ngawendete anga anini anga kä ngä mwä ra kaba gå korwo na nginya tå hä 45 and a half utakä rä lesbian kä ra gå korwo rä lesbian ĩni I get my point ona hena må ndå ranjä ra atä rä rä njä ra atä wekaranja nä wendete ahiki ndä ramå wendaga nyende mburi niguo ndä ramå ririe wendi ndä wahiki niä ithuä twenda karangå nä twandä rä ire ithuä tå rä ahiki noguo niguo twagä rä ire kuga ni na njä arå me ni arå me tå rä ndå gå ta jesu na ndä wahiki ta jesu na arä a kå rä kå kå ngä må tigatå tare no mwatå kora mwenda å tweterera ibwena å cio rä u akorwo nä gå gä cukwo rä rä u nä ngä cukwo guo äkorwo no nginya ngä cukwo hau niä nä nyendete athuri na niä ta kairä tu rä na må ndå kä na mwä rä mwega rä na må hiki mwerå rä må ndå wanarä irio rä ona utia werå tondå na må irå no agä kaga iniå rä ananyua mbakä rä nä hinya må no gå tiga kå nyua no rä rabatara na tå tigwä kä ra iniå rå ä no nä atä rä rä nä ndigå kä endaga kå gweta kå renda kå gweta ona ndigå raruta karä njikå å magä rä ria tayubu kwä ragwo atä na nä ngwenda kwä ra mwä roreri niä rä tarä njina rä ndirä wa hä ndä ya må ndå gwä two Nuhu nä Nuhu if I'm not wrong Nuhu nä airwo njohi nä airä tu ake nä Nuhu nä Nuhu na airä tu acio magäkoma na ithe må rä u tondå gå tiarä må ndå wa kå mahe mbegå niä ndä raria mandä ko nä nyendete gå kuoti mandä ko må no na tondå niä ndikä rä hä ndä ya Nuhu rä na arũme makĩhuire gũkũ rĩ na niĩ hĩndĩ ĩyo twagĩtigana na ona nĩma nĩ gwagĩka ũguo na nĩ makĩhikana we nĩ acokire ahikanirie hĩndĩ ĩyo ũraigua igenyo iroka nĩgetha mũndũ ahikio nĩekire ũhiki nĩ wathire kũrũgamia we na ndĩngũrie nginya tiga kũrũgamia nginya kaingũririe atĩ mũhiki wa Kristo na nĩ kanitha nĩ mũndũ wa kanitha ndĩathi kũrũa na kĩgongona nĩ hatirĩ bata ona rĩu tiga kũhikia tondũ mũthuri polygama na mũthuri ndaracagĩrio nĩ wahikia nginya atumia 45 mwana tuciaite nake na ndieni nĩ njũĩ ni ciana nĩ cia kerĩ no harĩ handũ aigua njĩra gĩthiĩ gũkĩrĩmu ciana iteithio aca koguo nĩ mwathie nĩ mweka successful divorce tume story for another day athire koguo my point is niyo machai o thiĩte ũguo rĩ nĩ ngũgitwo ũkĩina gũkũ hĩndĩ no rĩu hĩndĩ no nĩ ndetwo kameme nĩ mũndũ gwĩtwo wangĩcua Kariuki nĩ karata gakwa mũno agĩtwĩta na mũndũ gwĩtwo Ciro wa GP na niĩ na ndathikĩrĩirie interview na Lincoln ona interview ndamirikagĩria last na ngĩtara timia atĩrĩrĩ matigage gũkua andũ aya marombwo tondũ na watimia marotha handũ makũmbwo tondũ athuri nĩ makĩnyihire kũrĩ arũme I mean atumia nĩ makĩingĩhire kũrĩ arũme kĩoguo ona korwo ndinagwa athuri mehie rĩ tiga gũtira gũkĩhũra hiki o mũthenya ndũgũkĩhũra hiki bũrũri wothe aragĩria mũndũ waku nyũmba kamwe ndũgĩtige rĩu ũkĩmwarĩria ũrĩa mwaragĩria ũrĩa mwendanire mwaragĩria kahora akĩgarũrũke anyway no kũmahe advice nĩguo ndaugire kameme mũthuri warĩ hau rĩ akĩigua aigua akĩnjĩra I want to know ekuka meme thĩinĩ akũnjigue kũnene okay nja ya bũrũri okay nĩ wega kũgarũrĩra gũcati na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ hĩndĩ ngoro yakwa ĩteanĩtio ĩrĩigua tekuĩte ona ndingĩona mũndũ ũngĩ rĩu onanio na ndakiuma kĩhinda-inĩ kĩa gũthikũria mwana ti gũthikũria mwana nĩ hau mbere na gũteanĩrio rĩu na kũigua rĩu niĩ ona ndikendwo anjĩra no ahikie nĩ akwĩra I love you atĩ I love you Ngai kũraboka na kũrwo nĩ akũhikia no hiki wa kanitha nĩ ũkora nĩ ũkũhikia chungi akũria ngoro yakwe kũmĩtuma ta burana taiti we nĩ ũgwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ ona ko nĩ we na tugire ndũrĩ mwana wa mũirĩtu rĩ lesbian rĩ nĩ ngwĩtĩkĩra na tiga rĩu ũguo kĩande gĩa kũrĩra kanĩte rĩu you are right na nĩngwenda kwarĩria andũ aya mehaha makemeaga single mothers na mũndũ hihi wairwo kana mũthenya kana mũndũ twĩte ndahetwo kana na nĩwendete arũme tondũ gũtirĩ mũndũ ũgĩthĩire mũndũ rũme ona acio single mother kaĩ magĩagĩrĩrio matigĩao na arũme ciana icio no citũ mũhiki angĩkorwo agereire karuo o gothe kana ka mũciari kana nĩ au abataraga kĩende ararĩrĩra atĩ ũnyite mũhiki ũguo kĩande ũmwĩre ũguo pole
no na hindi aririte piu omuhe kiande ugo mwira omunyite kiande ugo mwira pole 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 kiati umuhe pole igiri ithatu ati niguo aliko pole pole arire tondu numenye no nginya turi na ithu maithori makwa no menye hindi ararira no guo ramuhagi uguo we na akira guo raigwe wega rere renge na rwe gutikika make na hiki makirira ndirikanaga ndie nä kå ndarä rire ndarä gwa caimo keithä interview arume na moke imokire kå manjaga atä I like you atä å rä u å gå ndarä raga na imwe ngenä te nä å rä a å rä rä te kaya å tarakä rä ra na ningä kå hagi nä ngwendeka kuga atä rä rä må timia othe mwana wa kairä tu ona kana karä a gaku kairä tu korwo nako nyå mba å ngä kanyitå gå kere pole mami no kå rä ra karä raga na ti kwenda nä ngai wombire uguo mandiko nä maugaga atä rä na inyuä arå merä nyitagai andå aya anja na ngoro na å hå thå ä tondå nä a ngoro hå thå koguo na rä u tigathe ngai mwenyewe ngai mwitå mwenyewe nä oä tå rä a ngoro hå thå ngoro ä yo hå thå rä u kå rä ndå anyitä kä rwo advantage no å mä tä kä ra advantage å guo å mä haraganie na å mä rekie thä ta kinya kä å guo hä ndä ä a må hiki agereire ruo one må ndå ramwä ra oka atä kä ande å nyite å guo nä å hå thå må no ume hau må teranä te kaå ndå ona makwa nä må gå thiä wiki ä mwe rä må tingä gatatå no inya aumete ruwa-inä ngai no inya ningä å menya atä rä rä maå ndå mamwe nä mahonagia ngoro na ihenya ona harä a ndå ngä nderire he kä ndå gä tagwo thä inä gwitå nyä rä kå mina muku kana kä mina muku nä gä twä mwana witå hä ndä a må itä na må kagå to na sorry nä kuga må kagå na må timia waku nä rä gä twaru nä rä o rä ega må kagå nä rä o rä ega må itä na må timia waku må no ithuä kä nyä rä ä må kahätania å kamenya nä må hä na mwä nyå mba ti å ndå kä må rehera maindo angakĩ kä å rehe angakĩ å må rehere kä kå mwende no tugo tå rä wa må heaga harä a å kamå nyita å guo tå kamå si nä kwambia pole å coke må tware kä rä a må mine muku mwenjere ngwacĩ no na må kä mina mathaa merĩ ti gå tuä kaga ni ndakå he hakwa harä atimia å rä a tå ä ndakå he na evidence ya kå hikio nä athuri ä tondå nä hikä te onako gä kä rä kä a mä eri 5 ndakå he rä u niä experience ya må hiki wanakorwo kä hiko mwena å nä å kå nina miaka muku 16 ndå hä å horo ndiä ndakwä horo waku angäkorwo nä wakenire uga nä wakenire ngä ndarä nda watara kä mbenyi ndagå tara atä rä ĩtagwo kå mwä na må kå wona mwathi mwaranä ria ona må tirabatara cira kwa cibå angakå cira nä we wä naguo bedroom coka bedroom no wona mweka atä ĩtagwo kä mina muku å kuona å kahambia kå hiå ria gä thakaga na gå tirä å ndå mwekana o å rä a we å wä wa mina muku nä wa mina må timia å cio kä roko ndagaririkana no må thenya å kamwä tä akaririkana mehia ma 1900 tondå aminire muku twanyitana koguo ngwenda kuga atä na njä ra nguhä na nguaga nä å ndå wa må thuri nä ambia å kwenda niä rä u ndarä ra kä ande kä u ndaheo rä na depression ciakwa na kũgũrũka gwakwa tondũ mandahanaga ta mũgũrũki tondũ ndionete ũguo na nderaga Ngai mũthuri ũyũ akorwo arĩ wakwa wa mbere akorwo nĩwe wakwa wa kĩhiko rĩu ndũrĩa Ngai nĩkĩ wakĩnjĩka atĩ nĩguo haha wanjĩka atĩa rĩ na kandi nĩ ciauma cia ũhiki rĩ rĩu nĩ wendera mũndũ ũngĩ rĩu ti gwetha ngwetha na igua kandi nĩ ciathirwo cia ũhiki na nĩ mahikania rĩu niĩ ndĩroria Ngai ciũria hau nĩho wokĩra ambohorere na ndigũtengeria mũno mũthĩ rĩu rĩ nĩ waigua kwĩna ũhiki nĩ wathire ũhiki ũcio ndathi kaiguĩrire ta mũndũ wa nĩ waiguire kwĩna ũhiki kuigua kana nĩ social media kandi cio hiki after igenyo iria waigĩrĩrwo aheo kwĩna ũhiki ĩni na ũhiki ũgĩgĩkwo nĩ ũgwĩkwo rĩu hĩndĩ ĩyo ũhiki warĩ kũ ona ndai social media na ngĩandĩka wish you know the best no rĩu nĩ ũgũrũki ndaĩ naguo tondũ nĩ ndehanaga mũgũrũki no nĩ ngwandĩka ũguo ndandĩkire ũhiki nĩ wathira ũhiki nĩ wathira rĩu ũcio gũka thutha wa mweri ũmwe rĩ mũthuri ũyũ nĩ aingĩra nĩ warĩkia gũtheria ũguo nĩgetha rĩrĩ andũ matikoige atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe wahikĩte wĩ wa mbere ũrĩa ahikania ũkĩmenya we rĩu nĩ ũguo nige kanete rĩu anthi niĩ nĩgetha twage separation ĩtagwo separation no ũcio warĩ wakwa twaikara mĩeri kĩndũ 6 kana mwaka ũmwe nĩ twacokanirwo tukambia gũceranĩra nĩ twariko haha nĩ hathiĩte ũno nĩ twacokanwo nĩ twambia tũtigĩtie thikũ 3 tũcokanwo nĩ hohokĩra ũndũ ũyũ na divorce yaumĩra gatagatĩ ka wiki ĩyo ta Simon Makonde nĩ weyo ĩyo nĩyo mũratigĩtie thikũ 3 yanyu ya Simon Makonde yarĩ ya mũgwanja yanyu yarĩ 3 kĩ divorce ndareherwo divorce no gĩkĩneana divorce nĩ meka ũhiki meka ũhiki nĩ ndamina mweri mũgima mweri kĩndũ mweri na 2 ũguo ĩgĩthi mĩeri 2 kĩndũ ũguo nĩho rĩu wa gwĩtwo Ngai warĩ njina tondũ ndakomaga rĩ agĩgũtũmanĩra
no njuge tondu ni ahonirie ngoro yakwa muthuri ucio na ndingienda kuga ndekire wega kiogo hau okire nake ri ni anjuha kijani na gukuikia no ikiruti kwa kanitha kiande kiria ri ai ukigwa muhikio umenye ru ndi muhikio nani kwaje ukimura na haria ni kwahikanio yaikio ni mundu wa Nyeri ndi mundu wa US na muhuraru pio koguo nani matua makwamba gutua na ihenya uria mundu atuaga ni gwikora na haha guti muhikio tekoraga matikana kuheni aya niguo gutikana muhikio ono nginya mami makenda na baba ni uria kiro gutire mundu wetiragia no korwo ndukendete arume we korwo wa mwena uri koguo ni hari handu ukinyaga kahene kabiu ko ni ndagikora niguo ndekorire nake ucio ni gukwenda nake tukiendana no ndiari na kire kiu fiu no riu ni force ni circumstance ni njukira ni ndeigwa riu ni uravigwa gatirinde ndure no ndungi na ni uraigwa riu ayu agiuka na kuria hope ni yathira kila kitu meisha kiro na ciana no watigiro riu wika nikiona ni ona ndurama katonga inya uteithite ndurakeria ciana no riu wendo uyu ri uthite kuri riu uratwarwo ku nawe ucuhiriirie u na thaici kiriro giki uyu oka ni ona kwanja ni gicungi gicungi wira muhiki ni wa muhiki uhiki ukiro ni gwikwo uhiki riu ni kuma hauri tukiambia ni mukwambia process ni uka Kenya riu nyoka Kenya ni twacakio uno ni oka Kenya tuikaikara but oka Kenya ni mukuonana ndigikio kiugitia wakire ntuonana na tono igwa ni haria kiumite rigitia waki kijugitia waki ndari mundu na ndingimucambia no gitia waki riu ri eu ni atengeria syllabus muno oka Kenya ri mwaranirie na thimu na SMS na kiugo ni wamugirie airport tahiti no wamuhagire ate kuhagika na gatu tuthie kahora ona ni ndiatheka we ndwaratheka mwana witu na depression na mwana witu ni murwaru kana gatu maginya fulani wenda thimu njega ukagwa kwa Ford Place mundu waku ni oka mwana witu ni ndikana ukaria kere ukakiria ni getha riu okay rita ria mbere okire maita meri twathire na wangaci njoro twathire na aini makagire twari raifu ukamutunge wega muno kari in fact yari mwega biu no riu ni undu wanjire ka ndamutungire po ndai kwa twamutungire wega na fulana twandikite wega tondu tutiakiri tutiari uthu twakiendaine biu koguo ni kihiko ndehari ona ni gugitura no riu rigitia wakire riu ri tikaria mieri 5 riu njuri atiriri oka rita ria mbere ni mugubanga uhiki okire tubangite no igwe okire mubangite no no kanikio ndia kwenda ndai na ta ngurukite na hendio rita ria kuria mbere kuona audio kwa ri thutha go chat nake oka guku twambia mibango yake hiko riu wendu kindo riu njire ka ndi fiu ndwari fiu no ndora ndwari fiu hau ndwari fiu twarie matuco no rengoma hau ndwari fiu hau wari na depression no igwa na ni ha riu ndekwo uri no igwa ni ndikwirigiria ati uyu wakwa ni araikaria kiama to no igwa twari tucokana na nginya thuri magacira tu mucokano all over 1 week ni ahikania 3 days divorce yaima na hindio ndambia guthamia itwambia guthamia indo tucokanwo kai are you getting my point ndanyita ndakunyita koguo ni undu wa separation iri yari ni twaria ta mutungatiri nani kitwaria twamkane ni tutigie buthi ni tucokanwo nyaracera ngacera koguo twaceranira uguo ni tucokano thutha wa thiko ithatu irumi na ndigukwenda na divorce ikiuma koguo na ndiona tigane utagicindo gikati ndia ikarire kiumia kimwe ikiuma no hikio kibango riu undore riu nitari aire tukahikirwo ka miaka 15 miaka 15 na riu ciana ni gaciarithio kamwe ni kahuruku na watigirwo ici na riu wi hau na wi national figure tondu riu na ritwa ukwira mafansi atia we ni ukwihaie gwicoka mucina uma mwega kuma hau hiki nibaye kuona kwa tukio ni jangiri ni ateo yeko ndakibatithio maritwa nake Ngai ri na kamaguta make ndareka magone amenyaga kandingi gatiga o uria ndaina ri andu makaguruka ukawira ciana ndangirira uguo uyu nake riu ni oka kiande riu ni hwarehe ndona kiande ndaririra na ndakwira una toregaia turamuoyo no igwa ni twacati nake US kiandika haha na igwa ni twacati ya US oka twabangirio hiki koguo ni ndenda wone mundu mubanga indariga natio hiki tikubanga ihenya
Ndida gwiciria Hĩndĩ ĩyo nĩ mũninire kwanja twekire na hĩndĩ ĩyo covid nĩ mũninire muku tweka na covid oka nĩ mwambire kũnina muku tutangĩ na muku nawe nĩkĩ Ngai wothe Ngai Ibrahim mũgĩbanga wekire hiki kũ nĩ wĩko hiki atĩ njaga niĩ hiki tuna icungi maitũ wĩkĩte mohiki weri kayũgeretie maigano karemwo mũgĩka hiki ithuĩ tweka hiki hĩndĩ ya covid andũ atare rĩu tũgaĩtĩkia advantage gũtirĩ andũ megũka na kĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ kĩrĩa covid mũgĩtĩka advantage tũgĩka nĩ ta ndagũrũkĩte no ndiguo nĩ kũgũrũka tondũ twakĩendanire no kũringana na iteng'era rĩu rĩ tutiakorirwo twagena rĩrĩ no he ũndũ mabataga gũthoma na you board eta gũkoti mũkamenyana kĩ ũguo nĩguo aima kũrĩa ũgatũbangĩte actually ona kũngĩthiĩ igũrũ na matu-inĩ tutiakoretwo twamenyana at all koguo ndanjũĩ wega ndiamũĩ wega mũgĩka hiki mũgĩtha rũgamĩrĩri biũ nĩ Sir James aca though nĩwe ngĩmuona nake Sir James na Benny Githae nĩ arata akwa a ũini I know they are your good friends nĩ twarũgamĩrĩire rĩu rĩ rĩu nĩ mweka hiki nĩ ũkũhika ngwaga nĩkĩ rĩu ciana ciaku rĩ ciana ciaku nĩ wacira nĩ ũrahika ona tũtũhana ta tũhũgũĩte twaimana thutha nawe no tũgũthiĩ kũ ona twĩ tũrona ndĩragerera no gakaĩ karanjũria atĩ ai mama mtu namjua kweli sinamjua hĩndĩ ndĩrenda hĩndĩ ndwaragĩrio kaĩ ũngĩrĩka na ũmenye mũndũ nĩ wa US na tiga rĩu live about US or what kĩande na no ne mũthuri macua tondũ ni ndahoyaga ndigakĩgwa moko-inĩ ningĩ ma mũndũ mũnini rĩngĩ ũrũmenye agency wĩra wayo no kĩrĩa no gũkena gũtũndũ mũnene tondũ ndakĩrĩkĩtie kũrĩa maica rĩu ndũngĩgĩa na kĩhigo kĩa mũndũ wĩ serious wĩra tuona kwĩna mũndũ atĩ mũnini wabata mũndũ macua ina rĩu nĩ ndo wa mũndũ nĩ macua of which ti nao nĩ macua no nĩ harĩa tũikarire tũta rĩu nĩ mweka hiki nĩ mũgũikarania tũikanye mĩeri irathio ĩtano ciana nĩ ciacoka cietĩkĩra ũhike twĩ nacio na twahika nacio wahika na ciana ithatũ kaĩ ngwaga na niĩ ngamũra ciana ciakwa ndĩcietheirie mũndũ handũ niĩ rĩu ndũgatare atĩ magaia ngakĩga no ciana ndingĩgĩte na nĩ agwĩtĩkĩra na ciana icio mwĩra kĩndũ itangĩka ndingĩte ciana cia mũndũ tũgacere cia tũnyau nĩ reke thiĩ na ciana ciakwa akĩnjĩtĩkĩra kamũgĩka hiki nĩ tweka hiki no nĩ ũhiki wa andũ atare no mwega nĩ mwathire honeymoon nĩ hĩndĩ ya covid nĩ tũgũiga gũthiĩ nĩkĩ haya ũgĩthiĩ honeymoon nĩ mũgũcoka kaĩ tũgũithiaga kũ karanja nĩkĩ mwana ake athiĩ honeymoon tondũ rũmenye mũndũ nĩ very injured although ngoro ya injo ti kĩga kĩa injo tũgũkire no rĩu tigũtũ ino gũrekete ithe towe watu roho wake nina mũku ithe towe ũrario andũ maikanĩtie ukĩrwo atĩrĩrĩ mwana nĩ ahonere na kĩando kĩambatĩte kĩai mwana akene mwana witũ wa njĩrĩ nĩ kĩakene njĩrĩ wakenaga woyoraga wĩ ndege igũrũ wega nimeomoka nginya njĩraga ĩtũ tigũgĩthĩithwo ndingĩthiwa cienda ndoka tũthiĩ ndirathiĩ oige no ciugo icio wacokagio ũtekwĩmenya no anyway njugaga nĩ ndahĩtũkia kahinda kega tondũ ndingiuga ndahire kĩande gĩa kũrĩra nĩ agũteithirie nĩ andeithirie niĩ mũndũ wanandeithia gũgũta Ben ndingĩaria ũru wake rĩu rĩ nĩ mũikarie kĩhiko nĩ mũikara mĩeri 6 mwĩ hamwe gũkũ Kenya Kenya twaikarie mĩeri 3 no ka tũikare ngĩrĩ agĩthiĩ nĩ gũthiĩ twatiganirie oka gũkũ rita rĩa kerĩ ndoka rĩa mbere na tiga twahikania ndacoka oka twaikara mĩeri ĩrĩa ngomwe ndũgũtigana twatigania rĩu ningĩ mũrania kĩ nake ũyũ ndingũrire hiko ũrĩa ingĩ ni hĩndĩ ngatengũra mũndũ handĩ mũige haha tondũ nawe hau ũrĩ harĩ marĩa ũrahĩtũkĩra nĩ harĩa wĩkinyĩte ũguo kauga mũciĩ ũyũ nĩ wakwa na gũtwande ũmĩrĩirie ũti mũtari ũguo ndingĩkwĩra haha ũcio no ekũrigagia nani
Ndikikara hanguri maundu maria uhitukiire thaici ngure maundu maria uhitukiire we nijui no uge haya kamwira Regina korora thimu yake ni wega tukurikanie Phone Prince Kenya marakore ni hinda ria kuria gucenjia thimu we uratwirorera we kuria guothe uri ura ni hinda ria kuria gucenjia thimu yaku ucenjie thimu yaku ni Kenya be guhoria uhorie thimu yaku na wahoria thimu yaku wacenjia inani kaide guhoria thimu ni hinda ria kuria gucenjia thimu yaku wacenjia thimu yaku kwa Phone Prince maundu maku mothe ni matuikite sorted tondu ihinda riri ya Christmas ni jiro turathi kuria icagini nigetha tugakore aciari itu na tukore arata itu wathi gwa Phone Prince turakora ni hinda ria kuria kuigira thimu yaku na turakwira woka gwa Phone Prince tuna thimu cia miriga yothe twina Samsung twina thimu Redmi na thimu ire ciothe ungiciria mathogora mothe nitumarikite kumaringitha nigetha ithanwa nigetha kunengera weke we wigire na thimu yaku njega nigetha no githie Christmas uthie na thimu decent no gatukomethie hindi no ya Christmas andu ingi niguo makorogo makirira kuria icagi-ini na kundu kuria guothe meguthie haha uguo ciana ciaku handu haithika boekere gicagi kana ciko cina thina twina tablets turakwenderia kuma guku gwa Phone Prince tablet ici thondeketwo kuringana na miaka ya mwana waku mundu na miaka 7 miaka 9 miaka 12 mwana waku nikethe agie na tablet nigetha agathaka handu waku munengera thimu yaku athake na tablet ici kuma gwa Phone Prince na twina tablets ya mihiriga yothe twina indo cia gaming wewe hau ugura ni kwenda guthikura gicikana ciana ciaku kana we ni kwenda indo cia game na indo ciothe cia gaming kuma kwa Phone Prince Kenya nigetha gutigira ati maica maku ni matuika makuru makigacira especially we rathie Christmas number 2 nwega tukurikania ati ugithie ke gicagi no remo ni gukua indo ingi ciothe no ukue speaker cia bluetooth guku gwa Phone Prince Kenya kwina speaker ati we wathi na thimu yaku menya andu ni makendaga muno meharia gicagi maikarite uguo urabatara kuya thimu yaku wikire bluetooth we speaker ya bluetooth wikare muikarite na aciari na arata ku uguo ukamekirira hau nigetha muikare mukiaragia twina soundbar ni ufa ire twetaga ufa riu cietagwo soundbar to nginya utindo kimitambiria mawaya ati uguo gwakirie to nginya utindo gitambia mawaya eyo ni njega ni thondeketwo rameoka miga hau uguo ni ya bluetooth ni guconnect wega na njira njega nigetha gutigira ati maundu mothe maku ni matuika makuru makigacira niki nguteithiririe nigetha ugure kindu kuma kwa Phone Prince ri no hure na beno thimu uri okwari nakyo mure nikyo umurie ciuri cio ciothe 0721 510 444 iyo ni namba ya Phone Prince. Phone Prince marakwira atiriri kahinda gaka turarikiriria mwaka ni wega gutuga andu aria makurutagira wira either ni andu aria marutaga wira nao either ni aria makurutagira wira either ni mugundu waku wa mugunda mundu waku wa nyumba kana washman kana no mundu wothe muikaraga hamwe nake wathi gwa Phone Prince Kenya maundu macio mothe matuikite sorted etikira gutengera na ihenya mwaka utanathira nikyo getha ugure indo ciothe either ni thimu either ni speaker either ni indo ciothe cia miriga yothe maundu maku mothe magatuika magukora makigacira ni njuri no wakunda mai back to the story riu ri ni mwena ni mwatigana twatigana watigirwo thimu-ini kana text wandikirwo ona no ni ndorire ningi wena wina kiheo gia kura ne handu hare gakiga kwaki ugitiga nikyo ngwiri hora kiambiria ni guti muthuri wande acieri ugitigana na kihiko nditigana na kihiko ukigwa ni gia kunogia ti kuigwa ni nginya kufoto ni circumstance ukieherera ni mistake kuonaga wekire kihiko-ini gia keri ne ogo ngwiri ndakire na depression ona nidie ona wenda gikwira wona ndiari sawa you are right ona tutakwira andu aya ati uria gwathire ri karugano ndakuhe na wakiona ndiahikite ndi sawa urera mundu atiriri ndukanetikire gutiga mundu uherio cio ngi utengerete kiko-ini kingi ati nigetha umuiguithie uru ugwikora ni wakora kindu kiria gitagirire kiuru ukirona kiu kia mbere koguo ni wega gutik time ona koni urafoso ni circumstance gutengera na depression is really sikuo na ndikugwa keyurage tondu nona kiende gia kurira kabogeragie ningi ucokage no menya atiri gukina ndingi mundu igua atiriri na hanjuge wega no igua guthi kwiyuraga thaa ici ni haria waigua maica magukinyia no before uthite kwiyuraga hage kanda ya thia gucogothera bara-ini ugithie kabo kiambe ukiamukire wendo ucio wa maratathi ukiamukire ucio wa ndagika igiri ucio wa ukuonia ngoro ndagika eyo tondu ni agiria wicirie kukua gukira wiyurage riu upambanage na hali yaku gane mugutweneka muti guturanie ukira gukinya kwiyura ona mugiku ni garurigiri rwetagiriria kamukwa niguo no uhone koguo kabohone ngoro hindi yo wiro ni mundu ni tuthine ngoko ona leo ni gutwa masai ma no ona kono ni we I really understand you na ningigwa mundu wa US na niwe iritu ra tugura maguru kana andu a US ona buri utige horo wa US ndakwe horo wa mutimio wa thirikanio mundu ana ukumathira wagura mugunda na guku mathira ona ni rarie mathira ukahenanie tondu mathira kuri na mutongoria umite witagwo rigiji ena gukaigweka kwina karitwa kega kwaya ugire kura kwanyu niko kieni mundu wa kieni aigwete rahika US kieni kira gia tanyai ugiatengera gutengera muno nje kwaja ndio iga atiriri atanijua ndathie US ati ni ndacarinjia rume Kenya
ananiacha sasa niko na US akanyona ndege-inĩ business class ngiuga nginya ekorire nduthi igũrũ ĩndĩ mwana we bahate breakire mũirĩtu ũyũ nĩ wekire ũru mũno one joy nĩ ukuona mũndũ ũngĩ very soon ũrĩkũ akĩonire kana ũguo ũrĩkũ we no wende mũndũ ũngĩ thaa ici we nawe rĩu tũirĩtu nĩ tũtũragio tũgĩte tu no worries you know na ũrakĩenda kwendwo niĩ ona itegũtinda ngĩũndĩrakĩenda nĩ ũrenda mũndũ nĩ ũrora nĩ ũrenda mũndũ tondũ rĩu mĩaka ĩrĩa rĩu wĩnayo originally ndirabatara kũrora wĩna mĩaka igana nĩ ndĩ mama wa mũrĩo mĩaka ĩrĩa wĩnayo rĩu menye nĩ mĩaka ya kwendwo mũtumia akinya mĩaka yaku hena andũ mahigio nĩ kĩndũ gĩtagwo hot flashes nĩ ũrũ wakorwo nacio I'm a gynecologist so ndũkorie ndagĩtarĩ waku kĩũria rĩu thaa ici rĩ nĩ ũrabatara mũndũ wa gũkũhagi kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ ũngĩona mũndũ ũngĩ no ũhike nĩ ũratũra mũtumia mwerũ atarĩ na mũthuri ndingĩhika nini kamboti ũhoro wa kũhika haya ũngĩona mũndũ mũgũkena nake no mũkene nĩ ndĩgũcokeria ciũria icio thutha-inĩ ĩndĩ mũrie kĩko kĩngĩ rĩu rĩ no rĩu ciana nĩ ciahotire ku understand what is happening na maica magĩthiĩ na mbere piũ na nĩ twana twega rĩu rĩu rĩ hĩndĩ nĩ tũtigane na icio na nĩ ũgeretie kwĩna mũndũ ũngĩ kwĩna mũndũ rĩngĩ watigirwo nĩ mũndũ wake rita rĩa mbere na nĩ agerire ruo toro ũngĩ mũtara atĩa nĩ kwĩna mũndũ wamenirie arũme nĩ ngui arũme nĩ kĩ nĩ watuti andũ ega kana rĩngĩ akĩhatubirĩkwo nĩ airĩtu ona igua ngigwo ũhoro wa arũme rĩ tiguo ni ndingĩenda mũndũ rũme no ingĩona mũndũ meciria si mwega iki mũndũ kĩega gĩtarĩ na maũndũ bote gĩtarĩ na ũkĩrĩa no mũciarĩre kana ũkwenda wa gũkena tu rĩu rĩ kota ngĩreka rĩu twahika ithe tũgũtua kana tũgũciara kana tũgũciara kwĩna andũ ndĩari ũhoro wa rĩrĩ ndũĩ mwana korenda mwana oke mbere ya wendo kwĩna andũ mekaga atĩrĩrĩ andũ matihikanagia nĩ ũndũ wa ciana for your information tondũ thaa ici ndĩ na ciana tikũhika hikĩte nĩ twanyitana hena single mother ũrĩ harĩa na ciana tikũhika hikĩte koguo maũndũ ma mwana na kĩhiko rĩ na wendo rĩ nĩ maũndũ mana tofauti koguo wanjũria kana no nyende mũndũ ndakwĩra atĩrĩ na wanjĩra nyumĩrie mũndũ ũrĩ harĩa ũhatibũrĩkĩtwo mũno atige kũmakona ni ndĩrĩ njina thaa ici tondũ niĩ ndikĩrĩ mũndũ wa kwenda aikire niĩ nyendete arũme koguo nĩ tikuga ndingĩona mũndũ rũme mwega mũndũ rũme mwega ndigũkũhitha atĩ ndingĩgwa magerio-inĩ ma wendo tondũ wĩ mũndũ tondũ ndĩ mũndũ na tũmĩaka twakwa no tũranjĩtĩkĩrĩ ndatũrora ũguo nĩ tũranjĩtĩkĩrĩ gũkorwo ngĩendwo ona ngĩhagwo wega koguo hau ndigũkwĩra no rĩu hakunya nĩ haihiko na kũhikania ngaciara gũciara ngakĩ hau tũkandecide nake nĩ maũndũ personal no mũndũ ũrĩ harĩa ũhatĩtwo ngũgũthaitha na mana roho ndũkage kwenda arũme atĩ arũme anga nĩ ndui gũtirĩ andũ ega ta arũme he rũmbo nyuaga atĩrĩrĩ athuri mũrĩa mwanya athuri atirĩrĩri maũndũ tigani inyuĩ tũngĩakiumire kũ mbaru-inĩ cianyu nĩ kĩhumo gitũ hatirĩ mũndũ ũngĩ ũka thĩ ĩno atahĩtũkĩire mbaru-inĩ cia mũndũrũme na atahĩtũkĩire mĩthirimo-inĩ ya mũndũrũme koguo na njokere ũrĩngĩ ũngĩona kaintu gaku nĩ kendwo nĩ mũndũrũme ũkene waigua nĩ mahikania ndũhũre rũhĩ no uge Ngai arogocwo tondũ nĩ ona mũndũ koguo niĩ ndinauga andũ matikahike na matikahikanie niĩ nĩ kĩhiko gĩakwa kĩaremire na no ko nĩ kĩrĩũka kĩega kĩrĩa Ngai arĩenda right haya ũkũingatwo JCM ndirĩ mũndũ ũnyingate JCM niĩ ndi mũndũ wa kũingatwo gwathire atĩ no ithuĩ twaragia waingatĩirwo na niĩ nĩ ũgũcokera rĩrĩ niĩ tũkwaria nawe ta mũndũ wĩtwo Moses Kuria waziri he ciũria mũndũ oragia mũndũ cia kwenda rĩu icio ndicokagia no ingatirwo wathi kũraihu mũno ngĩanjũria rũgano rwa JCM no tige kũnjũria ũhoro wa nyingatũ kĩrĩa kĩratũma ngũrie ũguo something that was trading ũngĩanjũria warĩ JCM rĩu I know mũndũ mwega ũrenda kũria mũndũ karũgano ũrenda heo wega tondũ na niĩ nĩkĩo njũkire na ũgima wa rĩrĩ ndigũkenda tũke rĩu twambie rĩrĩ atĩ ũgĩkuona nĩgetha rĩu ũrehe kaũndũ ga gwetha content wa mbere nĩ atĩ gĩatũma ngũrie ũguo rĩu kau no gatũme njae gũcokeria thikĩrĩria sweetheart umenye nĩ ngwendete sweetheart njĩtagwo rĩ no menye tũrĩrĩkĩrĩria oro nawe kĩũria nĩ atĩrĩrĩ Gina, it was something that was trading
na andu magikiaria ndeto nyingi muno na tondu muheani wa uhoro ya hari hete gwathire niki gutumite ya kunjuria ugu anjuria hari I apologize ni njure ndaho ithe unjiria ni ucokaga thi riu na ni ndacoka thi ni ndahera muno tucoke ngwira atiri mwari wa ithe witu gwathiite atia uti undu guthiite good ona we wohanaira na iheja muno na nie ngwirire o gutiri andu ndite tatungatiri you right na ndire kigo na nikio ndakwira ukiaria tukiara ni tondu ona ndirario tondu tugima right na tondu ndigicokera hena ciana na atimi yaku you right tondu ni ndiendete andu matengagira ati to content mwambie guthakana na ngai twambie guthakana kigongona ndiendete kego ni ri ndari mwa kunyitira kioneki kia Bishop Ben and I know that na nditeaga muno nginya umuthi uyu amanga le mamunyitireire ndi umwe na neriga kunjita na kiuburogu na ndingitiga na ndatiga niona bara ciake iyo kacio theno na njugaga inyu muremetwo ni kuhoya tondu muthenya muthinjiri agathie thi muthenya muthinjiri akontufara kamwe na karia tungi Paulo wake abatatigire era kanitha wake hoyagirai you right nake Jesu Kristo hindi ria abatire kirimaini atigirira arutu wake muhoe riria akorire makomete akimokeria muno na kimuri niki gitumire mukome tondu gutire kindu gitoragia mahoya ona atakire kuingiuka mugikoni murahwera muthinjiri tondu angehota he mandiko magwaga atiriri ati oete moko na iguru gura ni ukunjira no nginya kaganda Musa athi kuguithia moko na thiri zucika mokirira nikuga ni kurabatara ni mahoya no ta mahoya mukarugama na moko ma mundu gwitwo Musa o kurugama na moko ma Musa nigetha ugo mahurire bururi ucio wothe ni moko kunyitirwo ni andu now the pastor and reverend and bishops ni mabataraga andu akumahoya ona ungikorwo hunjagiria ngoma ikokira igakwira kana witagwo ritwo gacoka thi no nginyo gekora magerio-ini if you like it or not fata ni aria maragutongoria kana andu aria uratongoria makorwo ni maragwa maru-ini hangigia itheru ria mahoya thiini wa kanitha ni watakagwo very fast kungigia na andu mena itheru thiini wa kiungano o giothe tokia Bishop Ben ugu to niguo anjuria o giothe handu hothe hangigia ataki o yothe wone kanitha atakitwo gwo ira kabururwo nginya hakwe mutungatiri aigweta kuguruka ni acirika maremetwo ni kuhoya kana makariganirwo uhoro wa guka kanitha kuhunjirio makarora pastor tona keragera magerio maria maragerera na we ni agukua maingi na nikio ona pastor ingi ni marego muno ni utungata ona Ben ndu ari ngoro nene muno muthuri ucio ndimutenguraga nginya umuthi uyu Bishop Ben ngoro nene kiungano kiu uria kirokire all over sudden ona ndingehota no tondu wa ngoro yake ni nene ne tu maundu tungiekaga tuguona ni nyendagia migunda ni tukaga kwendia nyamu cia mundu gwitwo phone place ni tweka tundu twingi ugo tukakwina tundu twingi muno twagituma riri hingo cio ndukire social media hingo cio ndukire hali okaino ke imite uria wikaga kiki he tundu tungi wikaga nake tondu tundu tungiekaga ndangithira na ni ahoyaga hari riu hagiaga kangita kanini hakata kona wa nditheni ona kiaka igwethi ni acirika na ndia mahithire ndamerire hindi ya mukona kanitha wa JCM ugukirwo hanini mutikae kumaka ona mutigakue ngoro thina mbere na kuhoya mukaririkana why do na hoya tauda merie mundu neikie guoko mundu utariga kuhwera Bishop Ben ukona ni kuri maikirie ngamera ni nyumura gituma wira wa ngai ho kugena twataki tumwe tuta office ni tukoragwo kuo no ni kubataranagia mahoya maria mundu gwitwo Paulo erire andu ake makanitha hoyagirai nake mundu gwitwo Musa akira andu ake ni mugakunjwa moko makwa na iguru ndaguithia ati no mukuhurwo kogo matithire mamuoete njira imwe ya kurugamia kiungano o ciothe ni acirika kuhoya na kwaga itheru na kigongona heno andu you know andu tutoko social media ri kurike turarikia riu matoi wigi Bishop Ben na we ni we because ni murata waku he maundu tutoi Bishop Ben le ona ngiona gicambi ni andu maida makiuga ngahoya ngoma ngahoera ku riu ni hari iringa macokaga makaringo matamenya irauma nako tondu ni wega gutia maguta tonie maguta make no kiugire nginya ndadia kiri mundevo my dad tondu ni njui maguta make mambie athite kuritaithia dadi na dadi yake murathima na akinjira Regina ona ingigakua muthuru tone agatuika mundu munene aiga kahoya kinandu ndukana mutikana muime kinandu ni maguta maheana kinandu kira kihakana gugu kakana maguta na kuma hau nginyita muthuri ucio ende mwana tuge hindi ari mwana kiari kijana kinini kuma hindi yo ngitia maguta make muno na niguo ni baba watigaje na ni hindi yo kiogo ni harathitwo na ni augite kiogo kuma hindi gukandorete mutungatiri woka oguo kijari jina ni ri na ni hunjagie ndwawire ya Bishop ni karugana kau ni hianite maita maingi muno ngimunyitira tugithi kuri ya Bishop hetuma kinya twingi muno twagikinyirwo nigetha twambirie kanitha ucio wa JCM turi a mbere hari hetagwo varsity
tugithoma thiko 2-3 tukiingatwo tukimwira ndugukua ngoro ni ngugurukanie ndungiguruka ni njira nie ndiko na ndigoka uka kanitha na tondu we ndwi we ni tugukwira wiyo nginya tugitiga kiungano ni kiehanda na kiehanda ni twarikanire nake ni umenye iguru na thigi kanyitana ni ndi wa idi na tondu ni nginya muthira thikitwo ni kiungano igongona cia kwahandaga kiungano umenye ni gukunyita ona ore wa kiungano gitu ni ho umite no umenyege ona ngigutungataga ona ngitumago thina mbere ni ngiri kuria ngitungataga na nginya kigongona kire githikite kana gakwa no kia idi na ciana ciakwa kubatithio no idi kogo ri umenye ona ndaweka ati umenye kigongona no idi uku kwa hutwarikane ru na makire hekoko kwa yangire ni ondaragirie social media uria matindaga makire korokoro ri ti ati ni guthie na njira ya uru na nikionire ni akirie theya akira andu haria tumaniti na nginya umuthi uginya thaici ndiko magaita hoire muthuri ucio na kiungano kiu tondu ni njui kiahurwo ndi found omwe wa we Regina uraga gutuika mutunga you are gifted uraga gutuika mutungatiri niki tondu ndi mutungatiri no you have the gift I have it but I'm not ni ndirage kiona thini although ukuakire undu ni andu agandu ni batie gutuika mutungatiri uhunjagiria andu horo ria mwega. You are gifted in that. You need to join. Anyway, uhoro andu aria muri. Gwiraga guka bitu arathikirwo ica ikuhiri uciarite baba. Arathikirwo mutungatiri. Nake baba ni mutungatiri akwire mutungatiri. Na wahikitio ni mutungatiri. Exactly. Nake Ngai akihenye bo itari cia dash akijira nyina gekigoco. Koguo no one hari ona maguta. Hari ona maguta. Na nikio ni ngukurathira ngwire muthenya umwe ni ugatuika mutungatiri. Andu no mage kujuha serious. But under the anointing ira ithini wakwa Regina muthenya umwe ni uyu ni mukamuone mutungatiri tondu hinda ria Ngai no rio riega ni maundu mariku tutakwirite ma you know there are people who do niki gikuheaga strength tukirikiriria despite you can imagine Regina andu mukone ningerere maundu maria ogereire ri I don't think I could be very strong like you are but despite maundu macio mothe tuonaga Regina ni mukenu Regina ndaragwa no arathi na mbere na gutungata Ngai na ndonogaga hari andu metagwo destiny connector na Ngai ni akurehagira andu makahiwa iwe kirathimo giaku mandiko magwaga mundu gwitwo Mephibosheth ri ni guthua arathuaga na hindi ria maingatwo bururi uria mari ri ni andikirwo maid sorry ni gucokia thutha maid ndi atigire kana kau getagwo Mephibosheth akiura nako matengerete ri mandiko magwaga maid iyo akigwa thi yagwa thi Mephibosheth gakiuneka kuguru no ndagatigire athire nako gutwikaga muthamaki ri ni oririe no tigarite nyumba-ini ya muthamaki fulani ndikwenda kuquote Biblia muno ndungata etagwo Ziba na idakaragia muno yaugiria atiriri ni hari mundu mutigaru ri nyumba iyo na ritwa riake etagwo Mephibosheth no ni athuaga akirwo come on ndina kurikania athuaga koguo hindi rio kurathimo kura andu maugaga hena kadai hoitagwo karanja no kai ni mukuhi na kwa wanga ki ongiga ni mwaganu no mandiko maugaga atiriri Ziba erio ucio niwe ndirenda no no ucio ruga ni athiaga ni arehwo mandiko mauga Ziba amureheri uyu okire aturiti maruhe muthamaki kaini hana tawe hana nguo karugano gagithiete uguo mandiko mauga Mephibosheth kuma au akira nyumba ya muthamaki na ni ngukwira atiriri thini wakwa ni hari destiny connector no Mephibosheth destiny connector wake ari maid imukue na irege nake tondu ningi akimutigire yuragwo ikiura nake agithuaga agicoka akioneka tondu ari omwe togo tukione watigaite nyumba-ini ya muthamaki ucio koguo no haririkanirwo no wahitukire nigetha ririkanwo ni house girl rikano anyita na ni hari house girl hitukire hari cio na house girl ya mbere ni no itagwo phone place tondu hindi ndoka haha inoka gutahikira ciana ndui kaba gukiaria ma ni horo wama tondu ndigiritinda ngia na rugano kagweta mundu gwitwo John wa phone place ngangare client na nitwiragwo tugithie mandiko mauga ati ugithie barari ndugathi na indo ciaku ona barathi ndio hagwo kanwe kigetha ngeno ati riu ambie kundehia mai afati kunyongera mangi nganyuire mbere mai macio niho ciana ciakwa cikuonera mutu koguo Ngai ni aheire andu acio aingi uyu ni wa mbere ndio ni tugucemania na handu twari kundu gwitagwo Naikuru agatwira Beni sake ukai muri andu aitu ke na guti undu wikite are you getting my point gwitikirika andu akiri ni mundu witagwo A+ Motors uri otumite ngemi gunda Nairobi
Mwangi na nditiga kumugweta turari nake muthenya ungi ni Destiny Connect ungi wakwa A+ Motors wa Macau Plus ungi nake itatigaga fiu ni Kariki watu gathezo wana okay ona itakugweta andu angi no na andu acio kwanza eri na John aya ngene maguka tawo ni moka thutha no aria main aria maonire nie ndina haha nie no ngugathiririe haha mukagu urite miaka 10 acoketa kairitu okay aturitie maru ni ciugo iria ngumuhe ithingatanite itarareka ndiramuhakania kio ni ndaheiro he ndi ndahota ku host mundu ngabo thikagiria ritari rohora ikuruka nithika ndoka Nairobi uguo ndendeithie Kariuki migunda hakuhe eka 40 Kariuki kiriko kaka kari gatwike Kariuki nginya muthengenyo na handu ona iteketio tuma kwa mundu gwitwo wa Kabura ni gucoka ona itamwirite agekira tondu ni oe nake ni Ngai waheire A+ tagu nginya ngari ciakwa nginya kiane oyo rihage na ngimina mweri ni ndihire niki andu acio ni monire thiini wakwa hena undu mundu gwitwo oyo ri mundu gwitwo John Terry ni kuona onire hena undu ni gwa kuheana karu na thiini wa karugano kau ri thiini wa karugano kau otule Paulo eri wakiroko tatu ku thiini watu kuto hau niho kiria yari akamenya Regina oka kwaria haha nungi turi endia kindu na ciana ciake itiri gutahikro kugu gwenda kuga atiri kire gitumite ndorie makombe na magerio Biblia iwaga mbeca ni njega na ni ihotaga maundu mothe ne mandiko koguo mbeca gutukana rume mbia to nicio ciakiendia Jesu cieka maundu mothe mbeca guti undu itangika ni igukuigira kanitha ni igutuma mutungatiri ukia kuhunjiria na thauto ni muhunu ngoro ni araciria mutumia wake tondu ngika kuraciria mutumia angothe nduhota kuhunjia na thayo tondu no wagite mbeca cia kumugura kioguo mbeca ni hota maundu mothe nake Ngai akihe Destiny Connector na niyo ndakugwetera atatu a mbere na Ngai ero maturia A+ Motors Kariuki watu Gatheso 1 na mundu gwitwo John wa Phone Place mundu age andu acio ni majukitie muno muturia namba yaku ya thimu ni iriku Regina namba yaku ya thimu ni 0722 88 1313 0722 88 1313 njitagwo Regina we hau ni urenda mundu ni ukoretwo kigera ihinda iturenda kuhonia mundu ngoro Regina Muthoga is here Muthoga ningi riu ri Regina wanganewe no ne tutikahota gutiga gugwita uguo tondu ri wega waku ri nduri makoro wira waku nduri na thina John wa Phone Place uko tugeithie haha tondu ni CEO witu na ni atutwarithagia wega muno pio ni Regina no guthikiririo tuko mugima ma wina kiheo wina kio githiini waku kiho uka John haha uguo twire andu Merry Christmas athikiririo ni gaka na gaka ukoro haha gokoro haha no gwendaga unguhiririo na nyingi kene tondu rio na ikoro andu a US ni marakuona ni itarakuona na ndi guku Kenya gwereria John kweria John ndangikona itero tari tondu ni CEO aci ithuĩ gũkũ nĩ tuohagĩrwo maũndũ karibu sana CEO goro waku twina Regina haha Regina nĩ wakĩona haha ũguo imĩte bũrũri wa Guero nĩ ya US agũrire bendera na mũndũ warĩ wa US and this woman is a great woman of God na nĩ mũtumia tuhete gĩtĩo mũno na nĩ mũndũ ũgerire maũndũ maingĩ mũno ũngĩhota kũmĩrĩria andũ arĩa angĩ na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũsupportaga iheo ta ici ũhana atĩa ndũkĩgeithie roreri kũrĩa arĩa marakwĩrorera muriega eroreri MC Ngugi wa Karanja amarĩtwo njĩtagwo John wa Phone Place Kenya na niĩ founder wa kambuni ĩtagwo Phone Place Kenya Phone Place Kenya nĩ ithuĩ endia arĩa ngũthi a thimũ gũkũ mũhuro wa Kenya Kenya handũ ya rũma ithuĩ twendagia smartphone iria genuine thimũ cina warranty na tũkoragwo twĩhotanĩire tondũ nginya ũngĩka Google search ya thimũ iria ũrenda nĩ tukorwo number 1 na twina award nyingi muno tukorwo twihotanĩire ithuĩ tuhotete award makĩria ma 10 mwaka ũyũ kuo nitakuonania o mweri tuheagwo award ĩmwe ya the leading smartphone dealer in the whole Republic of Kenya yes nĩ ũrona tũcia andũ arĩa membia matirinegere titanie nawe mbeca ici inegena no igwe thura twaranĩrĩra gũkũgũra igandi nĩ John wafo ino aina kamũtaratara no handũ ndũngĩkwenda gũkwĩra hau Karanja nyongerere nake angĩaga andũ ta ithuĩ
no ige wira wa billions of money age marketer nake Ngai ndangĩmũhe ciothe no John ri tuthiini wa Christmas ino na nĩ maũndũ marĩkũ Found Place ĩharĩrĩria andũ arĩa maratwĩrora especially tũraingĩra hĩndĩ ya Christmas Found Place Kenya ri ithuĩ nĩ twendete customer aitũ mũno tondũ nĩo matũkinyĩtie haha wa mbere tũraugire atĩrĩrĩ nĩ tũgũ support customer arĩa othe maragũra thimũ gũkũ kwa Found Place na tũkamahe mũndũ wothe wagũra thimũ ĩkĩrĩte ciringi 30,000 tũramũhe earband na earband nĩ ĩno haha ũngĩũka before New Year ũgũre thimũ yothe ĩkĩrĩte ciringi 30,000 tũgũkũhe kĩ earband ĩno mũndũ wothe ũngĩkorwo aragũra thimũ ya thĩ wa 30,000 tũkũmũhe free screen protector iyo nĩ offer ĩrĩa twĩnayo yes nĩ tũrathiĩ icagi-inĩ ciana ithi gathathake na tablets kũrĩa icagi-inĩ yes of course ũrĩa tũrauga nĩ atĩ hatirĩ bata wa rĩrĩ Regina mũtinde mũkĩgucania na mwana athi ndakae gũkora ningĩ ũtũmĩirwo indo nĩ grupu ĩngĩ itarĩ njega ĩtanĩtie rĩrĩ ba nĩguo akore tũkauga atĩrĩrĩ gũkũ kwa Found Place tũkũheaga kĩ tũkũheaga tablet ĩrĩa ĩrakĩtahe mwana waku kũringana na mĩaka yake hatirĩ bata wonengere mwana thimũ na thimũ yaku ndĩna kĩndũ gĩtagwo parental control tablet ici citũ cina nginya parental control ũguo nĩ kũmaanisha atĩ we no ũhote gũ-control thimũ yarĩ ũri tablet ĩno waiga mwana waku kũhũthĩra thimũ tablet ĩyo mathaa maya ũkamĩseti kũhũthĩra kĩ na download application ĩyo ũtarenda wanyita ĩyo nĩyo advantage ya kũgũra a kids tablet magũkũ gwake kwa Found Place Kenya yes twĩna indo cia gaming ici nacio nĩ cia ũndũ bata wa indo cia gaming nĩ rĩrĩ na ici nĩtũra understand atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrelax Regina wathiĩ gĩcagi kũrĩa kana hĩndĩ ĩyo wĩ mũciĩ wĩ free tiga gũtinda atĩ no thimũ no smartphone you need to unwind relax take your time to relax ũthake tu game na hĩndĩ wathaka tu game rĩ nĩ ũhingũraga meciria maku twakwĩra atĩa ũkĩogire gaming console citagwo gaming console twakwĩra ũkĩocigĩre nĩgetha ũhote gwĩka atĩ gũthaka rĩmwe weherie mathĩna mothe mararĩ mwaka wa 2024 yes nĩ ũkũnyenda twĩna gĩcagi tũtiragĩthiĩ to nginya tũkue speaker kũrĩa icagi-inĩ ũndũ ũngĩ mwega nĩ atĩrĩrĩ gũkũ gwitũ rĩ tũrakwenderia nginya Bluetooth speaker Bluetooth speaker ici nĩ wireless na ũndũ mwega na mea ngũkĩgwĩra ũndũ ũmwe ta rĩu wetha ici wĩ MC ngũgĩ nĩ ũthiĩ ũgakora atĩrĩrĩ wĩna event ĩtara need public address ta rĩu Bluetooth speaker cia kisasa cia thikũ ici ndũranidi gũkorwo wĩna ageni 30 na nĩ wathiĩ event rĩ ndũranidi gũkorwo wĩna kĩ-speaker kĩnene ta rĩu speaker 10 ĩ haha nĩ ĩrahota gũconnect nginya microphone na no yarĩria andũ igana rĩmwe wanyita gũkũ ngamwĩra twĩna everything digital ira connect na smartphone okay yes haya nĩ harĩ kĩrĩa ngũmũragia mũndũ gwĩtwo Karanja witũ nĩ harĩ andũ marenda rĩrĩ okay nĩ arenda thimũ ya ngiri for example 60,000 or even 40 or 50 ile cia kulipa mdogo ri nĩ mbeca cigana nini mũno ũrĩa customer uri harĩ wenda kũrĩha kahora angĩkorwo nacio nĩgetha one thimũ gũkũ gwitũ rĩ nĩtũheaga customer lipa mdogo nĩ maita merĩ number 1 ũgoka ukaheana deposit yes ta tuge urenda kũgũra thimũ ya ciringi 20,000 one ukaheana deposit ya 40% icio nĩ ciringi 16,000 wow wanyita mau mathabu ekoda mũtwe na ihenya ũguo koguo arekera 16,000 40 times 4 ciringi cigana inyanya sorry inyanya 8k yes I think oya thimũ is it 8,000 nĩ ndinyita mathabu nĩretik unene 80 times 4 kile 32 40% of 40,000 okay example ndakuhe ukaheana 40% rĩngĩ for example ya 40,000 nĩ ngiri kenda na kĩndũ waheana mbeca icio rĩ ũgeka atĩa ũrĩhage kahora okay ũrĩhage weekly wanyita ũgĩkorwo wĩ hau nĩ ũteire thimũ na thimũ yaku nĩyo wĩra waku
tugakunengera thimu kaiha with a period of up to mĩeri 6 na nĩ thimu ciothe thimu yaku ma 100 ngina thimu yaku ma 10,000 na 100 ino ya 10,000 urekira mbeca cigana o 40%. wow igua no mbeca icio ingĩ ciothe ũrĩkaga atĩa ũrĩhage o kahora angĩkorwo no ino ri nĩ interest ndĩngĩaga ka interest kanini ndĩngĩaga interest no ndakunengera thimu nĩma no angĩkorwo we ndũrona bata wa kũrĩha interest rĩ nĩ tũteithagĩrĩria tũgũteithĩrĩrie we rĩrona atĩrĩrĩ ndirĩ na mbeca ya kũrĩha interest no within mĩeri 3 ĩna rĩ nĩngũhota gũkorwo savĩte gĩka atĩa ngũra thimũ handũ wa wĩige mbeca icio akaunti yaku na nĩ wamenya maũndũ makorwo nĩ maingĩ ya ũgacĩba 10,000 kĩndũ gĩgoko gĩka atĩa ũkaruta ũkahũthĩra tugakwĩra atĩrĩrĩ tũkũhe akaunti itũ ya bengi ona 2,000 ũgaikia ona 3,000 ũgaikia hĩndĩ ya wakinyia mbeca cirahota kũgũra gathimũ gaku karĩa ũriragĩria rĩ ũgoka ũgakagĩra gũkũ kwa phone place gatarĩ na interest na interest sorry yes okay hari handu ndaigua mundu gwitwo John na ndĩraina client aingĩ mũno amuhĩrĩ gũtũ tondũ harĩ hĩndĩ ũkinyadia thimũ yakwa ndathire Karaifu na harĩa ndanyita wega atĩrĩrĩ gũkũ kwa mundu gwitwo phone place kwa John ũngĩenda thimũ ya 10,000 bata nĩ kuona kuma 3,000 tu wekĩra 3,000 tũkũhe up to 6 months ũrĩhage kahora no ngĩkĩga no kũhori tukũhori thimũ koguo nĩ wega ũkĩrĩe haya na mũndũ wa ũrenda thimũ ya 40,000 actually nĩ thimũ njega mũno na ndĩna tayo kĩoguo thimũ ĩyo ũrekĩra 9,000 tu na magana maigana ũna na mũndũ ũrĩa gwĩkĩra mbere mũthenya wa mũthĩ niĩ ngũmahe 1,000 ũguo twekĩra wiki ĩno rĩ mũndũ ũrĩa gwĩkĩra njĩtie 1,000 koguo akorwo ekĩra 9,000 na magana 500 ũgwĩkĩra 4,000 na magana 500 nawe muongerere icio ingĩ na ndĩ muongerere 1,000 igũrũ koguo thimũ ya 40,000 uri na 9,000 na nindira kutira 1,000 wina 8 na kindu to ni wikiro mathabu wira waku ni kurehe we ungithi na thikũ 3 uringe mukuyu uke wikire no ka interest urikiririe we uraigua hihi twathi January na ni urabatara thimu tiga kuga January ni njuru tondu kuri na lipa mdogo namba cia thimu tugithi na mbere ni 0725 21 sorry we urayana yaku 0721 thiku ici twina muguruko wa gwikirwo mbeca ino ikira mundu indo namba ya thimu negetha uge na thimu ya kuriha kahora kana uge na thimu undu ungi wamba wa makita kumarikiria ri nginya thimu ya 1,000 guku kwa phone place na tiko ingi kuheana guguo ni maretekera ku ne thimu na thiri ona ile ya 1,000 koguo hau urore wega muno koguo urauta only 40% koguo urauta kindu 50 kana 40 kindu unengero thimu ya 1,000 urihage kahora nacio namba cia thimu cia office itu ni 0721 510 444 0721 510 444. Thank you. Gwicira ni twakuhe advantage na tukirikiriria ni ati yes mena version ingi version ingi ni atiriri no uigage mbeca ciaku guku nginya riria ukarikia kuriha thimu warikia ukanengerwo riu ri ke munene ambeigio horo tutigwo nawe kota uturarika nitithikani hena ndumiri yaku ya mwaka mweru ya kwendia ndu Christmas na mwaka mweru ni ndathimi cia mwathani uri ngiuga ni atiriri nituracokeria erori itu ngatho muno credit iri ngiuga muno phone place ikinyite haha ni tondu wa inyui ni tondu ni mwatwitikirie na mugituma tukinya haha tukinyite isipokuwa ni order ya mutuhete thimu iria mutugurire phone place Kenya ndingire phone place tumwire ngai amurathime muno na ni tumwendete muno na undu uria mwega ni kuga atiriri twina bata na inyui muno na kuma mwaka uyu ungi tukumurehera product njeru turimitaga phone place care nu kuma tha ici wagura thimu guku kwa phone place urimirehaga guku tukaguteithĩrĩria tukagutrain on how best ungimihuthira ka challenge kothe wina kogathimu uthiĩ tũrĩkoragwo twĩ your phone doctor wanyita thimu yaku ya kugia tingi no he mũndũ ũcenjagia thimu ngugi witũ na ihinda rĩake rĩa gũcenjia thimu rĩtikĩte kinyĩte uthiĩ tũrĩkoragwo twĩ expert ya ku advice thimu ĩno ũngĩmĩhũthĩra ũũ rĩ nĩgũkũhe mwaka ũngĩ mũgima wa wĩka atĩa wa kũmĩhũthĩra koguo ithuĩ nĩtũkũlaunchira product njerũ tũrĩtaga kĩ phone place care na ĩkoragwo wĩra wayo ni customer service gũgũteithĩrĩria gũthomithia about your phone ogo thimu yaku ina challenge nĩ ĩkuire gĩcicio nĩ ĩgĩire mathĩna mangĩ ithuĩ nĩ tũrĩkaga atĩa tũgũthondekagĩra na tũrĩgĩraga thimũ harĩ ũrĩ in fact ndĩrenda kũmacua atĩrĩrĩ atĩ thimũ yaku nĩ ĩgũire nĩ thire yaingĩra maĩ-inĩ ndũgatinde igĩũka taũni
uthe turigira thimu yaku hari o hari uri ona no tutumena garanja tutiwe tutumigire hari uri thondekera na tukameka athia na twagucokerio rio ku uri hari uri wanyita ngi turamita phone place care because we want to take care of you. Yes. Wow, that's wonderful. So ndu mwega muno yathuka ri thimu na tutika kuhoithuka muno ri rute no yathuka ri tugatumwo nawe tukagira ndui nayo Jesse ndirikiriaga marenge tukionera mutu hau tondu ri tukagira koguo tukamake thimu yathuka ni turiukaga ona ye nyumba gwaku turimigiraga tukami service no gagucokerio rio ku tugagucokerio nyumba koguo gutiri hindu wa ri tinda ukigena stress ya ukataona undu ngikuongerera John wariganirwo taru ranjirire thimu ino yakwa ri ina warranty ya miaka 2 kioguo wona wagura thimu guku kwa phone please thimu yaku yathuka within 2 years no ndugagithingi ukihurithia ati nigetha ukire nitugukirora maundu maria magitumethuke ithuĩ ni tugugucokeria kana tukuhe thimu kana tu upgrade ya network etaroka upgrade tondu kambuni itu ni imwe ire cihotanire thini wa bururi witu wa Kenya. Thank you. Uga Merry Christmas and Happy New Year haria turikiririe. Goregu. I wish. Kuga Merry Christmas. Oh. Merry Christmas. Erori itu. Uri da cokera juge. We appreciate you so much. Na gai witu amwende na mukona mwega mweru wa 2025. Yes. Na continue supporting us. We love you as Phone Place Kenya. Thank you. Thank you. Merry Christmas turikiririe. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Ni jitagwo John wa Phone Place Kenya na nie CEO wa Phone Place Kenya na no ni founder wa kambuni ino itagwo Phone Place Kenya. Kahindini gaka ka Christmas gwenda kwendithiria customer itu othe Christmas njega ihirwo ni irathimo cia Ngai na ndimuririkanie Phone Place Kenya nitumwendete muno na mwaka mweru wa 2025 we are looking forward kumusupport na kumuhe the best care possible. We mwega ri tore kwa jitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako aikoni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona gikono wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria. Riu ha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu kwa Promito makihura thimu tukimahingurira twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugikana o mathafu makiria menda tukorwo tugiaka na riu kumania na hundu tutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni tamaya oro nawe niturenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga we wethe 30% na ithuĩ tugukombithia 70% tucoke twambĩrĩrie gugwakĩra pole na tukuhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 irio rĩrĩhaga o kahora ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account to nginyagia wĩrehe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga iria ikoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729506506 0729506506 wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na tuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere rĩu nake tũramũteithĩrĩria ĩta njĩra kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much. Terrain Africa Properties Limited aya nĩ onjoria na endia a mĩgũnda mena projects kũrĩa Joska na Matu na project yao ĩrĩa ĩretagwo Barista Garden Phase 1 ĩratharanĩrwo ta Gimahiũ. Rĩu rĩ mena Barista Gardens Phase 2 wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njĩra ya kũgũra broti yaku. No mahũrĩre thimũ 0794 355 161 0794 355 161 mahũrĩre thimũ wĩgĩre ng'ũndũ handũ.